no ando mugogo ni unabii asa icio nä ndå igä rä tofauti kwä kä ndå tå gä tagwo familiar spirit na nä tå rä å ka kwaria haha na onabi ogo nä familiar spirit na familiar spirit Saimo rä nä menyaga maå ndå no ndiumaga kå rä Ngai å må thä Saimo ngwenda twaria atä rä rä maroho ma å ndå ire na mä ng'ung'ũtũ maroho ma å ndå ire na mä ng'ung'ũtũ ya family. Okay, nä kå rä mä ng'ung'ũtũ ya family nä kå rä mä ng'ung'ũtũ ya family na nä tå kå mä rora wega må no na mbere ya tå kinyä te hau rä ngwenda tå rore mä ng'ung'ũtũ ya å ndå ire gå tirä må ndå tarä må ng'ung'ũtũ wa kwao niguo na mä ng'ung'ũtũ ya family rä nä tiganä te tarä u kwanyu Saimo nä kå rä rä ngä mä ng'ung'ũtũ ya kå honoka niguo ya kuoha iremba niguo tondå kwä må ndå wambä rä irie må ng'ung'ũtũ å cio kwä kå ndå kå ngä kwä mä ng'ung'ũtũ ä tarä ya kå honoka ya njohi tombe twarie ä tarä ya kå honoka na kwä kå ndå kwä mä ng'ung'ũtũ ya ũtharia kwä kå ndå kwä mä ng'ung'ũtũ ya kå hikia atumia aingä wä pastor må thä å ratwä rorera haha na nä ratwä rorera haha nä må honoku na nä rathiä matu-inä no nä arä kamå ng'ung'ũtũ ka å maraya nä arä kamå ng'ung'ũtũ ka njohi na nä må honoku tondå he kamå ng'ung'ũtũ aregire kå ndiru nako he kaäria tå rana mzinga kana må ratina ngari-inä tå raga na rå hä a ndakwä ra å rakora atä rä rä mama he må ndå ratwä rorera haha nä må honoku na mbå ri iria athä njithä tio magongona marä a ambararä tie nä maingä na må ndå å cio rä rä a thä na woneka rä tondå nä ngwaria maå ndå må gwanja marä a mahanä kaga hä ndä ä rä a twaruta magongona-inä macio andå arä a marutagä ra magongona na andå arä a manathä nja mbå ri icio cia å ndå ire na andå arä a manaruta magongona macio ma kwä etha kä ndå kä a mbere mambaga gå thahia tä ri wa kwao na mbandä nä yanathiä kwago na mbandä nä yanahoya Ngai ici na mbandä nä yanambararia magongona ma å ndå ire kumanagia na hau thä inä wa bamä rä ä yo rä ä hå ragwo na roho wa nduma maå ndå macio rä mekå gomera nginya ciana ciaku na å kore kä rä a kä rwaga na ciana ciaku rä nä kä rä a we gä a gå toririe na maita maingä ithuä tå rwaga na mathä na ma tä ri-inä tondå andå arä a marä kå u mbere rä nä maremirwo kwä hokerwo tä ri. ndamunyita ugeni eroreri aitå karibuni sana maritwa makwa njitagwo Saimo K ndä gå thä wa studio citå Ngai atũheire asanteni sana andå arä othe metä gå subscribe thä wa platform ĩno thä na mbere gå gå subscribe tå thä na mbere tå kå rä te na tå cokagä Ngai ngatho nä å ndå wa hau atũkinyä tie ndä na å ndå mwega må no makä ria ndärenda gå kå menyithia må thenya wa ũmũthĩ å horo wä giä broti ndä rakoloncheire må thenya wa ira iria ndä nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kũrĩa mwena wa Kithioko o ndagĩka nini kuma Kithioko town he broti ingĩ ndĩrakoretwo ngĩkwenderia cia ciringi 1,100 rĩu mũgũnda ũyũ naguo ndĩ naguo ũrĩ o hau kĩanda o hanini tu no ũyũ wĩ handũ hega mũno na nĩ mwega mũno tondũ ũhutĩtie barabara ũhutĩtie barabara ndagweta barabara maita merĩ he bara director atindaga akĩnjĩra ĩtagwo the Greater Northern Corridor na njĩraga gĩtũmi gĩa gũthondekwo gĩa barabara ĩyo gũthondekwo nĩ kũhingũra mĩena ĩyo na aranjĩrire barabara ĩno mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo nĩ one of project ya thirikari ya kũhingũra mĩena ĩyo ũguo nĩ highway ĩno nĩ highway na mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo njokere hau ro rĩngĩ na tũgũtinangirie broti cia 50 by 100 na rĩu thogora nĩguo ũrangenia mũno tondũ ona ndũkinyĩte ciringi 1,100 nĩ ciringi 95,000 95,000 Kenya shillings nĩguo tũrakwenderia broti ici komeire barabara na ndĩrerirwo ona nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami na bara ĩyo nĩ thiangĩte tondũ bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkanyitithania Garissa Road na Mombasa Road nĩyo ĩnyitithanagia bara ĩyo no ĩrathiĩ kaumĩra kũndũ twĩtaga tia nĩ kwariganĩra no nĩ ngũkũririkania matũra macio mothe mena kũ by the way barabara ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩconnect matũra macio mothe mena kũ nginya mbere na kũu ũguo ũgathiĩ umĩire na kũu ũguo nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ kũrakũra aratakwa tondũ nĩ mũĩ madirĩ ndamũhĩngĩca ĩtĩkĩrai mũigithie na broti ici ningĩ rĩ mũgũnda nĩ ũrĩ waiguotete we nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũngĩigĩrĩra ciringi 1,095 thutha wa mĩaka 2 ũkendio ro ũguo hatirĩ 1,095 ti mbeca nyingĩ kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ gũthũkũma ũrathũkũma na tondũ nĩ twĩtĩkagĩra kũmwenderia na installment
ungikorwo hihi no wone mbeca ungihota kuriha na mieri 6 tuhurire thimu tugie na plan ugiore kuhota kuriha na mieri 6 ciroka ngirigana ria 15 wigire na gafroti gaku wigire na gakenya gaku handu he muthuri wanjirire uguo we wikaraga Kenya na nduri handu wigatiri ati ruona kungitua Kenya kungitua kuingatano wirwo we uthii haria he haku nduri uguo no wega riria waigwa project teno ukenji committee ona korwo ni ciringi 10,000 uri onaga ri kana 20,000 wigire deposit uri kuigirira then icio ingi uri hena mieri 6 mwi karibu sana kundu kuu ni kurari muona njira nene muno ndirikurukire na kuu Kianda kundu gwitagwo River Tana ndrona uri agikuyu marimite na kuu woi nyanya irari mo kuu bebe maembe ndakwira andu marimite kuu na tiri waku ni mwega muno ni umage irio uguo ri wi karibu ungienda gwaka hau no wake tondu ni hakuhe na barabara nduka no wanyita no ngenda kurima no urime mai mekuo undu we weka no kuhura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 9909 waranirie na kambuni ya tayari na ofisi yao kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 na onanie ngwiraga no uhurire na namba ito ya thimu ya 0724 333313 watuhurira na namba iyo ri no tugukorwo tukiaranirie nawe na tukwirire maundu mothe undu ucio ngi ni ati we hau na no wende gwika anything to do with video production, digital marketing, content creation, graphic design, film production, photography ukego gutugufundithia utwike photographer mukari muno ndina student nyingi muno mathomire guku uhoro wigie photography uhoro wigie videography uhoro wigie film production uhoro wigie kuhuthira camera iria cia gikiro kia iguru iria wigwa cigetwo red camera, black magic camera ta icio, drone operation, gimbal operation maundu macio mothe ungenda guthoma uhoro wigie live streaming no ko hihi no wende kanitha-ini kwanyu mutikoragwo na mundu wa gwika live streaming murehe guku tumufundithie at least ona nyu mugathiaga live online aikorwo wi muhuri wa biashara hau na ni no wende gupenya mwena wa digital mwena wa social media no tugufundithie maundu macio mothe na tiete no nginya ukorwo ati wi youth wi mwanake munini kana muiritu munini ona ungikorwo wi mukuru ndamwirire ereria turaikara tha ici gukorwo toy maundu maya miaka ingiri guka miaka 3 uguo ona ni iri kana mwaka uyu githira next year tha ici ndonire nginya thukuru ni marambire ku introduce maundu ma AI thukuru ici cia kiria cia lower classes can you imagine nginya ciana citu ni cirathoma maundu macio urenda kunjira mwaka ugithira andu magukorwo meha matoy maundu maya uguo angikorwo wina mwana waku hau hihi no wende kumurehe tumufundithie maundu macio mothe ona awe angikorwo wiyo ndimwiraga biashara cia cokire online na andu aria mara work na online wega they are getting a lot of money tondu ni ahotete ku manage social media ciake account ciake digital marketing iko sawa na guku gwitu ngiuka nitugufundithia maundu macio mothe tuhurire namba ino ya thimu 0724333313 0724333313 uke guku tugufundithia maundu macio mothe no korwo wi sawa karibuni sana ndake munyita ogeni riu muthenya wo muthi o mundu ekuria ari hithiete guku thiini wa studio ni citu na thiini wa platform no kana mitambo ino Ngai atuheire tugokaga haha tukaraniria na inyui na ni ngenaga muno ni ndibwiraga ni ngenaga muno ni undu wa support yanyu inyui mutari ho tutingiuka haha na nikio Ngai amutumite guku nigetha mugatuthikagiriria na ithio Ngai agatutuma guku tukamwaragiria uguo ni giki ni na gitumi kia Ngai to uguo undu gutiri undu wikikaga oro uguo so muthenya wo muthi twina Pastor Sam Mwaura kuma kuria kanitha wa CCI umoja 3 na agakena muno gwicero ni ndungata ino ya Ngai na twaria tugaga tafarire ntumitaga gutaukwo ni maundu ma kiroho uguo mwe karibu sana tumenye uria Ngai arenda tumenye muthenya wo muthi tumenye uria roho arenda tumenye muthenya wo muthi mwe karibu sana tugeithio ni Pastor Sam tucoke tuthie na mbere karibu sana Pastor Sam asante sana ndakena niguo ni mwathani gutuhe wiki ingi niguo na kahinda kangi toro uguo ni njugaga o muthenya ni uri utugi waguo very true na Ngai aturega haha uiga na gitumi twaririe miturire ya andu aya niguo na tuhote kumecenjia tondu mwathani aturehire haha na gitumi kiu niguo ndamugeithie muno eroreri aitu twendete muno inyuĩ mwe Kenya inyuĩ mwe nja Kenya ni twamugeithia karibuni sana thiini wa tafarira ino ya gutaukwo ni maundu ma kiroho na ni tafarira ikoretwo ikiguni hari andu ingi na miturire ya andu ingi mbere ya tuthiete muno ni riu ngugeithie ni family iho kwendete muno ikoragwo kuria Buruburu family ya mutumia wetagwo Jude na muthuri wetagwo
ndungu Okay. maigaga tihinde ciothe mathikagiriria Saimo KTV. Wow. Na nĩ maroragira muno tabarĩra ici citu muno ati hindi ciothe maroraga moranagia hwaini nĩ mekirire nigetha matone na nĩ ngwenda kuga Ngai amũrathime toro ũguo ũngiona nginya andũ mena wendo ũcio na makagũtwĩra ũguo nĩ andũ mena undu wao Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Koguo na inyuĩ othe mũtwĩroragĩra inyuĩ mwendete tabarĩra ĩno karibuni sana na Ngai amũrathime na Ngai atume tabarĩra ĩno ikũre mĩtũrĩre yanyu na kũmĩcenjia na ĩtũme mũhĩge mũno tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte Roho Mũtheru wa Ngai arehaga ũũgĩ na nĩ aheanaga ũguũrio. Koguo maũndũ macio nimo tokaga kwaria handu haha. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno. Tukoretwo tugithii na mbere na topic itu. He topic itu ikite maita meri. Na muthenya wo muthi ndiwe kana urenda tuthio nayo na mbere. Na ni twamekire last week na kiona andu ni marakena muno ni undu wa undu ucio. Tondu maya ni maundu maria makoretwo mekuo. Neguo. Na magakiuga no wega tugithii na mbere kumia ndandura na ni njui ina wandanduku munene muno neguo uhoro wigie tiri he mundu wahurire thimu akinjira Saimo maundu macio mwaria ni mama na undu wothe wonaga thiini wa muhuro uyu wa riwa ukoragwo umite tiri-ini neguo agikiria kundariria maundu maingi uhoro wigie mundu aumite tiri-ini kindu giothe uhuthagira kiumaga tiri-ini na agakinjira ni ma Saimo taru we ni aheaga rugano rwake hanini uhoro wigie kuria thire na kundu kuria thire ri ni ciragia athie kuo ni gukumwagiria na njira nene muno tondu ringi nionire andu ao ni mathire kuo na gukimagirira akiuga haya uguo na mundu ni andu ingi meciragia wathie ruraya no nginya ni guaranteed 100% no ru biathia gikora muturire ni tofauti maundu make marathie ugu piu o uria marathiaga guku no ru ni agiukire agitaukwo ni maundu maya turaragia ni turaririe kwa ihinda inene muno aranjira uguo Pastor Samuel araria nima ungiregwo ni tiri ona ungiuma haha uthie ku tiri no uria uguo andu ni marakena muno na ni njui Ngai no aguthii na mbere gutuhe revelation na tuthii na mbere kwariria andu aya na mahinguke maitho neguo na he mundu aranjirire uguo raiga neguo aranjira ena taito ciake 11 na geretie kwendia kamugunda ndaga kwendia ni tondu wa mathire arendaga kuriha no taito icio ri customer ciukaga thiini wa mugunda o moko kuria mathie na ni migunda i handu hega muno na moka ri mamweraga ni tugucoka na makaiguithania nginya thogora akaguithia akendia mbeca iria mundu ucio araiga no ona igo guo mbeca icio renda ri iria maiguithania ri mundu ucio ndacoka gucoka ringi nena thina wa mbeca no anjurigia reigura tabarire no teathire guthikiriria uguo gikora ni turariria akiuga ni maundu maya mararia ri niguo tondu ni ndemetwo ni kwendia indo ciakwa na turagiuka turahoya na ni ngwitikia ati Ngai ati kumaragia na hau Ngai ni agwika undu na tiri ucio ni ukumwitikira na ni akuhota kwendia tiri ucio wake tondu wina thina wa tiri kana kwina ciuho cia tiri ukoraga nginya tiri ucio nginya mbeca indo wothe ureka ri na tiri ucio ri nduragwitikira undu ucio ngigura iga he mundu atikiriire muno kuma kundu kunene muno na akiona kuma mwingi ndoni tuthikagiririo twage kuyutu tuthikagiririo nginya ni andu aya mata tutaragia ruthiomi rumwe nginya ikamba ni matwi ruragia na magatuthikiriria na mundu ucio akigwa tukiaria horo ucio na akirora akiona tiri wa kori wina thina tondu anjirire uria mari ene tiri-ini ucio ri mari andu ago koguo kuria ciaritwo kou riu na ciana iria ciothe ciaciarwo ri ciana icio ri ni ikoragwo na thina wa meciria yani kana ni igurukaga riu arari na kairĩtu gake kaguruku na igwe tafari no turari haha ri arokire akirehe mwana ucio kanitha-ini hingo kwa Friday ri Ngai ni anjariirie akinjira ndirenda ufange mahoya ma thiku ithano tondu kwina restoration ndirarekereria thiini wa andu akwa na kwina restoration ndirarekereria thiini wa kanitha ndiamenyaga nini kikiratuma Ngai ende gwika uguo na reke ngure muithitu ucio akireho arehirwo muthenya wa mbere uria twabangire uhoro wa restoration na riu turari uguo ngimera thie marehe tiri tukihoya tondu mendaga thie kuko ngimena sadi guthie rehe tiri ni muiganu arafu na kiugo kia Ngai na kumaragia na hau murehe muithitu ucio turahoire nake thiku ithatu na omuthi uguo mutumia ucio muithitu ucio na ni kana kanini Ngai ni akoretwo akahonetie riu ti kaguruku
Ngai nĩ amuhonetie na akamuhotanira ona Sunday ari kanitha-ini ainaga muno riu ugu niguo Ngai ekaga na agakura tondu ungiona Ngai akirehe tabarira teno Saimo kwi maundu kwi andu arenda kuhonia kwi mituri ya andu arenda kuhonia na kwi na matiri ma andu arenda kuhonia andu aria megwitikia na andu aria meguthikiriria tau na ria Jesu ahonanagia ti andu othe mahonagio asa kwaja ni kuri refo ya kuhonia ni turigo guo refo yothe mundu wothe wina witikio munene ni akoragwo na kanya ga kuringirwo kiama no mundu wothe utari na witikio munene ndakoragwo na kanya ga kuringirwo kiama na kiugo kia Ngai kiugaga atiri naguo witikio umanaga na kuigua kiugo kia Ngai oro igua kiugo kia Ngai muno ri hingo niguo naguo witikio ri wongerekaga na kumanagia na hau ri ugakorwo na kanya ga kuringirwo kiama koguo ndenda kuga atiriri oguo turaria maundu maya matirire ni kuri matiri ma andu marakorwo ni kuri family cia andu irahona ni kuri miturire ya andu irahona na ni tugwitikia ati tugithii na mbere kurikia tabarĩra ĩno ĩratirire ni twitikitie ati ni kuri na maundu ma andu megucenjia na ni twiririe haha kamundu wetagwo Ruthi kamatakinyire kundu gwetagwo Moabi na kuu na family yake magithira tondu tiri ni ukuregaga na tiri ungikurega ona ungitindo gikate Saimo tiri ucio no urutiirwo magongona uria tuigira ha o dedicate tiri ucio waririe tondu tiri ni mundu nigetha kumenagia na hauri tiri ucio gwitikire tondu tiri wa kurega kwina uhotekeku wa tiri ucio gukarega family yaku na gukarega ciana ciaku tiri ungikurega koguo ni wega muno kwaragia na tiri ungiona tiri wina thina ucugurikire tondu kwina kihonia gia tiri ucio hindi ciothe gwoka moritu Ngai ni aheanaga kihonia kia miturire itu yani kana hindi ciothe kwagia nginya na judgment ri Ngai no nginya arekererie kihonia mweko gwiko mwarega gwiko naguo gwiko koguo nifata ni gwathikira uria Ngai araiga na tungiathika uguo ri matiri maitu ni mekuhona ona ndu ngionaga Saimo magikomba andu ingi monaga mena thina andu ingi monaga mari aguruku andu ingi monaga mena maundu Saimo kumaragia na hau kiria makoragwo kithina ni tiri ni itherukiro ria gwitu na ni tuigire aitula ria Jericho macothirie makiona undu uyu ti wa kawaida tondu kwi maundu mwiroreri witu abatara guthuthiriria wone maundu maya ti ma kawaida tondu ngita kunjira atiri gwitu guturaga kugurikagwo gwitu gukoragwo ati tondu njugaga haha gwitu gutire mundu waka kioro na imagine Saimo kioro kirokire kungia thini wa muturo wakwa wothe gitinangia tu gwitu kiangia nginya kanitha-ini ona umuthi uguo turaria nawe ndiracokire kunina thina wa kioro ona ndininite wega biu na ni njekete nginya kanitha no thina wa cioro ri ugakora bado no uranyuma thutha niguo tondu gwitu ni kwana korwo na bara icio cia cioro no ukore na kuure kwina maundu mana korwo manyumite thutha na rukumana gira hau ungiaga gwitigithukania mo wone maundu maya ti ma kawaida maundu macio ri mekugomera nginya ciana ciaku no kore kiria kirwaga na ciana ciaku ri ni kiria we gia gutoririe na maito maingi ithui tuwaga na mathina matiri-ini tondu andu aria mari kuu mbere ri ni maremirwo kwihokerwo tiri na kumanagia na hau marega kwihokeka na tiri ucio ri naguo tiri ucio ri ukimarega tiri ucio ri ukimatahika tiri ucio ri ukiandika maundu mao thiini wa tiri riu we ri uikaraga muturire wa maundu maria mandikwe no ti maria we wandikite riu niko onaga maundu macio ringi wandikirwo uthata ukoraga muturire waku no uthata utangitharia maundu macio mothe na utangitharia tiri undu ni no thata ringi tiri uyu ni wa kirathimo tiri uyu ri ti ndugukorwo wi weru tiri uyu ni ugwitikira ciana ciakwa kumanagia na hau ri we umenye wina authority kiugo kia Ngai kiuga atiri Saimo ithuĩ nĩ tũhetwo hinya wathani namba 2 ithuĩ twĩna maguta ma Ngai nĩ tũitĩrĩirio maguta ma Ngai ithuĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai koguo gũtirĩ maroho ona mamwe mangĩtũinainia na gĩkĩ nĩkĩo thĩna ũrĩa ũkoragwo na mbere ũgĩthiĩ na mbere tondũ Saitani ndetĩkagĩra tũmenye ũma Saitani ndetĩkagĩra tũmenye ithuĩ tũrĩa Saitani ndetĩkaga tũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ wathani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na Saimo nĩndaigire haha tĩri ũngĩkũrega no thiĩ mũrĩmo tiri ungikurega no thie Saudi Arabia tiri no ngikurega thie Gulf tiri ungikurega nginya thie India kumanagia na urikurega maundu thina uria wari naguo kwanyu Kandara noguo wina guo India thina uria wari naguo kwanyu Murang'a noguo wina guo Gatundu tondu aindo tucenjagia state no tuticenjagia thina uria tukoragwo naguo no ucenjie state ino thie state ingi no bado thina ucio ri ugubuata nginya state irengi koguo ni wega muno kumenya ona kwaga guthahia tiri umuthe Saimo ngwenda twaria tiriri maroho ma unduire na ming'ung'utu maroho ma unduire na ming'ung'utu ya family okay ni kuri ming'ung'utu ya family ni kuri ming'ung'utu ya family na ni tukumirora wega muno na mbere atukinyete hau ri ngwenda turore ming'ung'utu ya unduire ming'ung'utu ya unduire tondu unduire ri ni uri ming'ung'utu na no kuhotekeke unduire ni ngoma
Okay. Unduire tina kuhotekeke unduire maita maingiri uhuthagirwo ni ngoma na nicio turacieta atire ming'ung'utu ri ni utumitaga backbone na ni kuri backbone cia kiroho ore tuonaga twina maitho ore tuonaga twina matu ore tuonaga twina maguru uguo no taguo thiini wa thi ya kiroho ri maundu maya marutaga wira uguo ni kuri maitho ma family ni kuri maitho morogi na ni kuri maitho ma kiroho na ni kuri ming'ung'utu ya kiroho na maita maingiri na nikio Jesu akiarikana Paulo akiaria ri aragia uhoro wa ciega ithio tumwire wa Kristo ri ni wa ciega nyingi na akaria atiriri o kiga ri ni kiri wira waguo o toguo moko me wira wa muo ri ni kuri moko ma kiroho makoragwo na wira waguo ni kuri matu ma kiroho makoragwo na wira waguo ni kuri maguru ma kiroho makoragwo na wira wamo na nikio maundu maingi thiini wa Biblia ri twagirirwo ni kumataura na kiroho thiini wa Mark 10:19 ri yugete atiriri ni ndimuhete hinya na wathani na ni mukanyita nyoka na moko manyu na itikamwihia ti moko mothe manyitaga nyoka aragia uhoro wa moko ma kiroho ikaiga atiriri na ni mugakinyangiriria tung'auro na nyoka thi mau maguru maria mena hinya ucio ri ti maguru o mothe maguru maria makinyagiriria nyoka icio ri ni maguru ma kiroho no mothe ndiere torie ni turuka gucuthiria maundu macio mothe sai muturore kuma mutwe tuke tuikurukite uguo tuke turore moko ma kiroho turore maguru ma kiroho turore maundu macio ma kiroho o mothe ndienda turore ming'ung'utu ya family backbone cia family na backbone cia unduire mugikuyu igaga atiriri ruruke rwa kiburi rutithiragwo ni mung'ung'utu na andu turariria haha ri mbere atuingirite hau ri nigetha tuingire topic-ini ri andu mahote ku understand kire ndirari horo wakio ri gutiri mundu tari mung'ung'utu wa kwao niguo na ming'ung'utu ya family ri ni tiganite tau konyu saimo ni kuri ringi ming'ung'utu ya kuhonoka niguo ya kuhairemba niguo tondu kwi mundu wambiriirie mung'ung'utu ucio kwi kundu kungi kwi ming'ung'utu itari ya kuhonoka ya njohi tombe turie itari ya kuhonoka na kwi kundu kwi ming'ung'utu ya utharia very true kwi kundu kwi ming'ung'utu ya kuhikia atumia ingi kwi kundu kwi ming'ung'utu ya bangi aguka wane anyuaga bangi baba wane anyuaga bangi ona cucu wao ri endagia bangi tau he family njira kwaria na ni ndimioi wega muno guka wao ri ni endagia bangi agitigira cucu wao nake cucu wao kiambiria kwendia bangi ciana ciao ri ikiambiria kwendia bangi riu umuthe turaria ri ciana ciao ri cithiaga na mbere na kwendia bangi na ni kuri mung'ung'utu wa wici na ni kuri nginya ming'ung'utu ya wici ate family yo ikaine na wici kava mundu aiye kamugwi ga kibiriti agiuka gwaku no ati ndakae kuma ku atari kindu akuyite ndakwira uguo ndanona family teyo ni kuri andu angi ming'ung'utu ya irumi irumi mundu ucio saimo uiguaga ati cucu tugo turia aikagia bas ona tungi caitani ndatuwi na ni kuri ming'ung'utu ya bara na ni kuri ming'ung'utu ya bara iyo yendete bara iyo ikaine na bara ona he yendete bara te yorotagwo guo ati family ringi kunyita ati ungihutio mwe wao na ni kuri ming'ung'utu yorogi na ni kuri ming'ung'utu yorogi kafame kau koi kaine na kuroga niguo karogaga uiguaga na tikwenda ni kamung'ung'utu kau no menye kire turamita backbone cio ri umenye ni strength okay iyo ni strength akire koragwo nyitite body yo okay niyo hinya ni ikoragwo strength na ukoraga ati ni kuri ga strength kau kahinya gakoragwo kanyitiriire thiini wa family kahinya fulani either gakorwo ni kahinya ka Ngai kana gikorwo ni kihinya gia saitani ni kiraria thiini wa family ming'ung'utu ya rejection ni kuri ming'ung'utu ya rejection mamenekaga angĩ nĩ mĩng'ũng'ũtũ ya mena mathũra-inĩ taki angĩ nĩ mĩng'ũng'ũtũ ya kwaga kũhika bas ũgakora atĩ guka wanyu ndahikanirie niĩ ũmũthĩ ndĩigie atĩrĩrĩ niĩ he mũndũ itangĩtua niĩ he mũndũ itangĩtua Simoni no ndore mũndũ ũguo ona thĩinĩ wa family ona angĩkorwo nyuma ndĩmũtue wage kũmũtua manjage kũmũtua na hagethire tondũ reke ngwĩre woka kũigĩra mwana waku maũndũ woka kũigĩra mwana waku mathĩna
mangiatari namo tondu mungunguto wa mundu uri ari ni aremirwo ni kudiru naguo na angikohe kindu Saitani ekaga ri na nikio ndeiga atiriri umenye uhoro wa mingunguto ri turagi uhoro wa back mingunguto ni back na nikio turamita backbone ni maundu maku mana thua ni past no ngirone mbere atuigirete hau nguhutiria hanini ri turari atiriri uhoro nginya wa unduire ri mingunguto ya unduire ri hindi ciothe itucokagia back gutire mingunguto igakwira ati thii wikio wiko ina future mingunguto ya unduire ri ndireaga future konagia back soso wanyu ndarutite iburi soso wanyu ni ameretie homa soso wanyu ni ameretie giciko gia tiri riu ni urabatara nawe gutahika giciko gia tiri ikonagia back nega kunyitithania na back tondu ni atiriri past ciothe ciana gwitu ri gutire past itari yari njega na ni kwira mundu haha mundu nginya urwaga na past na mundu Saimo ugatangatha past yaku ri akoragwo akihuthika ni Saitani Ngai maita maingi ndadiraga na past citu tondu already ni adile nacio twahonoka no Saitani ri no tucokagie thiini wa past na kio gitumaga wone nginya unduire njarie haha either kana mahure na mahiga unduire ogeragia gukunyitithania na maundu maria watoretie past ciaku ri iria watoretie ri ni tondu no wahotire gucigucugurikira ri riu wenda ugucokia ri past icio uhote gukunyita ringi wega na kumarege na hure uhote gukuhinyiriria Saimo tungirwa past cia kuria mundu umite ri gutakire past njega niguo tondu nginya past nyingi ugura igari andu aria mari kuo na banene ri mari arogi nima tiete na banene ndigociria ona gwitu ngithiorora coco ari murogi na banene niguo eni agikuya ibe ni mathiaga na matietikitie Ngai na andu acio ni makoragwo na ona kwa mundu ni muhonoku ri andu acio ni makona tucira twao yanga mundu mugo ndakora ni maundu maria metagwo kuchanjwo ri ni ni maundu nduteirwo ni ndakwirire eni ni ni ndemengetwo mwiri wakwa wothe ni ndemengetwo ngikagirwo ndawa riu maundu-ini macio ri na ni gwitu mucii tondu andu na hau gatene ri ni metikitie maundu maya riu mingungutu ino ri ni ithinagia andu ingi thiini wa miturire yao Saimo tereke turania haha na njurie muroreri witu haha mingungutu ino ri maita maingi ciakoragwo ni irikaniro irathondekwo na kirikaniro kiu ri nikio gituraga kigiaga andu nginya umuthi uguo ri irekano ingi ciathondekirwo na urimu irekano ingi igithondekwo na njira ya ungoma irekano ingi igithondekwo na ogo irekano ingi igithondekwo hatari Ngai uria wama irekano icio ri ituraga ithinagia ciana na igatura ithinagia miturire itu angikorwo ndukuhota gwitigithukania na mungungutu wa kwanyu no nginya kindu kia mbere umenya atiriri mungungutu wa kwanyu ni uriku niguo tondu nginya ni kona kwi mingungutu miega tondu Saimo kwi andu umuthi uguo mengungutu ya kuiga biashara ya duka nima ati guka waigite duka akoragwo na hardware na we woka waiga hardware kauri niguo ugakora geka wega riu ni tureta mingungutu miega niguo na ukoraga maita maingi mingungutu miega ri ndirutaga wira ta mingungutu miuru niguo korage gukanyu ari bia tena ene cia kuma thutha hasa ninya na ngikorwo no ukorwo riu na kiria kingi muno no ta ukumu ingi muno nigetha uhote riu kumenya atiriri laini yakwa ri ni riku kumara ngena umenya laini yakwa ni riku niguo aiko ni ya mingungutu miega kariu twaria haha Saimo ri urenda kunjira ni Ngai waigire ati tuhikanagie ithuĩ ta Agĩkũyũ mingungutu wa unduire na agikira ati muiretu wa mundu aracagie ti Ngai na akiuga atiriri ati mundu angikaria ati anga mamu wanyu angiria ataraceirio ati indo icio ni ikumuria urenda kunjira hau ni Ngai athungu marega gwika uguo niki riu kiuria niguo turenda kurania hau morire atiri athuri acio Saimo ogura muiretu witu ri no atutunye riu kire tugwika ri tugwikira watho ati no nginya nigetha iretu itu magurwo ri no nginya twambe ntunengagirwo indo na andu aya matikang'ari indo ciao matatunengerete indo icio undu ucio ni urite andu muno na njira nene na undu ucio niguo urite uguraiga undu ucio ni urite andu ingi muno urenda kunjira atiri ni Ngai aca twambe turore kumana ngina hau nikio ndenda twambe turore mingungutu ya unduire ni Ngai ti Ngai
na niki kirutaga wira thiini wa undu ucio tondu nima ungika uguo ona muthe andu aria turaturorera haha maita maingi ungire indo icio tatwarite nimo ukoraga uguo marongoreirie na nongori ucio uguo niguo kwahana ona andu acio matiare inspired na roho wa Ngai matiere tondu ko ni mari taru we mungikara thi ici muri ahunjia mutwe gubanga undu mwega wa ugikuyu ri mutingikira undu wina lawama ati ungikaga gwika ni ugakua asa na nikio gitumaga undu ucio ruteira na ihenya uguo tondu tukuga ati ni kirikanio kiarikanirwo na thiini wa kirikanio giothe ri kwi maroho maria makibakaga either kibako ni roho wa Ngai na either kibako ni roho wa Saitani niguo na nikio omothe kiria kiragia andu ingi muno ri ni maroho maya ma unduire tareke gwire Saimo haha na njire murori witu haha mundurume ombetwo image ya Ngai ni muhano wa Ngai na mundurume wothe ri kaba hoe ng'ombe kana hoe kiria giothe ari hoya no atigire ni ahoya kindu yani mundurume ndangikara atekuhoya kindu atekuhoya Ngai mundurume ndangikara atekuhoya na nikio athuri aya kana na maroho mayari magirire njira kana mageraga njira-ini tari njira ya mahoya magoka tari njira ya uma no ni roho koragwo wihithanitie muno na kumanagia na hauri no kamberia kuhinyiriria andu aingi muno omothe tuthinagio ni ming'ung'utu iyo ya iracio na tithio twariho iyo ni njira mwe ya kuonania tiriri we no korwo tari kirikaniro fulani no ciana ciaku ri no igio ni kirikaniro kiana korogwo kana kiana thondeko either wi kuo kana utari kuo niguo na ciana ciaku itore igikaga kana mutoro waku toyo giyikaga ni kirikaniro kiarikanirwo ni andu a wendi mwega kana ni andu a wendi muru na nikio njega andu atiriri no nginya wambe kindu kia mbere atiriri wambe umenye atiriri niki giguthinagia niki gitumigia giguthinie Saimo thimu no ndingihota kwirehe haha no nginya atiriri thimu ino ri he mundu uria woka wa migirira maundu maingi matuthinagia ri ti matiukite oro uguo he haria maigirira nigetha moke matuthinie niguo riu mig'ung'utu ino ya family ri ni kindu kigiaga na ni kindu kigiete andu ingi muno thiini wa miturire yao niguo riu uguo ri twambe turore ri mung'ung'utu wa mbere ri uria uthinagia andu muno twambe turore ri ni ucio wa kuracia niguo na andu aingi ni makuite bio na merimu ureciria ndoririe cie micii ni ciha nikio waigua ngiuga athuri acio ri tondu riu na generation ire guka Pastor Sam ri nere goka ri tigo gikuo magakuaga acio ona nita guthira magathira ni bio generation itu giko tutigweka kaundu ndiga andu matikaracie ni maracie na ni njiraga andu okohe undu njitikanitie naguo tondu maundu maya ri ni mekirwo ni maingirirwo hau na magikirwo hau angikorwo we mwenyewe ri ni ukuhota gwitigithukania na mung'ung'utu ucio ri rwa naguo na angikorwo ndukuhota kurwa naguo ri join niguo mung'ung'utu ucio no guo igatire generation iri roka ri ya ciana citu ri tondu ni mad.com na ni mad.care don't care ona mararigwo mburi turatora ciake andu acio ni magakorwo ni ta kuga atiriri ni guthira magathira tondu andu acio matikarumirira maundu maya tondu maundu macio mothe moya atiriri maundu mothe ni digital niguo ugathia kumwira aracia kwera we kwenda na uko athungu maracagia ku ona gakwera ni ndirabatara kuracirio ini kanita ngiracirio to hindi na uhindi ri no uri mung'ung'utu waguo niguo na we unge ona ungiikia mung'ung'utu muhindi ucio ri no wage kunyitwo ni mung'ung'utu waguo ona njeru ni mari mung'ung'utu wao very true mutire andu matare mung'ung'utu wao na ni kuri andu nao mataruaga ucio ni mung'ung'utu wao na ni kuri andu mataruaga ucio no ni mung'ung'utu wao ona ungimuhikia ona kana uhikanie kuo no rigua makirega tondu ni mari mung'ung'utu wa kwaga kugimara riu ndenda kuga atire Saimo okwehe kindu kirega ming'ung'utu taruta tu atiriri Saimo kwi family si mung'ung'utu woguo waiga twambiria hau wogo na ugo wothe ri oho niguo ugotio ni andu mugogo ni unabii asa icio ni ndu igiri tofauti kwi kindu twigitagwo familiar spirit na ni turiuka kwaria haha na unabii ugo ni familiar spirit na familiar spirit Saimo ri ni menyaga maundu no ndiumaga kuri Ngai niko twigie kaire tukareka Acts 16 kaya kaumaga Paulo thutha kau kari na roho mutheru wa Ngai ucio niguo twitaga ugo ni kamenyaga maundu na gakamenya ici ni ndungata cia Ngai no gatia huthikaga ni roho mutheru wa Ngai ucio niguo tureta ugo niguo
na kwe andu makoragwo maciaritwo guo andu aria maciaritwo na mbogo ona ni njigua ndaciaritwo guo okay uguo ruo kondo atwikire muhunjia ni ngire murogi munene muno ingire ni ngimorogete muno ingirociirie andu mbogo muno niguo gwendaga kuga atiriri ucio ni mungunguto wa gwitu na ngikorwo he kindu Kristo endaga ri ni tutukie mungunguto wa Kristo ithui tondu ithui turi ahonoku ri ithui twagirwo ni gucooperate na mingunguto ya gwa Kristo tareke gwire thiini wa Roma ri mundu angiacuririo muti iguru ri akoragwo a sign ya kuonania mundu ucio ri ni murume na mbere ya kwite ri mundu ucio athiaga akaunangwo mahindi make na imagine Jesu ri tondu okite ni tondu wa miturire itu ri mbere ya kwite ri yani Jesu we mwenyewe ri ndaunirwo mahindi make tondu mbere atwikenire mbere yaunitwo mahindi make iyo ni njira mwe ya kuonania atiriri Kristo we mwenyewe ri ndaunirwo mungunguto wake kana ndovunjagirwo nigetha kumanagia na hau ri ithuĩ tũhote kũhonokio nĩ mungunguto wa Kristo kumanagia na mingunguto ĩrĩa ya gwitũ niguo nikio mungunguto wa Jesu back boni yake ri ndaunagirwo nigetha back boni iyo ri ndimirugamagie indetere ikorwo ni iratetera muturo wakwa nigetha ihote kundigithukania na backbone cia gwitu simo omothe turi ahonoku na andu marajondorera haha no kwi mundu ni ari kaundu gakwo kwi mutumia uraturera haha ni muhonoku no ni ari kaumanga gakwao ko ni kuri ka mungunguto gakuruta mahu ko ni kuri ka mungunguto gakuruta mahu ko ni kuri ka mungunguto gakwa gutia athuri ni muhonoku na ni arathie matu-ini kana gakuma nja ya kihiko ko ni kuri ka mungunguto kau gakuma nja ya kihiko ni kuri faka family kahana uguo ni ari ungimaikia yes ona gukiri ka mungunguto geithayo andu acio wa muhikie ndakaruta wira ni kiguta ona ni kuri ka mungunguto ka giko gagiko kwa family igiko yoikaine niguo ona aingire ndari ugo tondu muhunjia ni kesi ta icio tukinyagira na mawacuthirio kona atiri nima weka kanisa chile ni kuri ka mungunguto keho ka giko niguo ati mundu ucio no ngimugurira ki ona nyumba munengere itheru atia nyumba iyo ni giko ndiraku atiriri Kristo we mwenyewe aregire kunangwo mahindi make Simon mwirori witu nigetha riri we mwenyewe atukure kuma kuri mingunguto iria miuru aturehe kwi mingunguto iria ngimiega niguo na ithu mungunguto wa Kristo ri ndungihananio na mingunguto ino ya unduire kana bad ya Kristo ri iyo yagirwo ni gukorwo i njega thiini wa miturire itu no niki gitumaga umuthi ugu na turi honoku na ni tukuritwo kuma mingunguto-ini iyo no wina kaundu ka mingunguto ya kwanyu na tuge ugu turiga ni kuri ka mungunguto ka marakara ati mundu ucio angirakara eringithagia thi okorwo atumia aria megagwo ati aringithagia maguru atumia aria maria tene ndiu ati aringithagia makinya ndikana wayo ni Simon de mukuru nie yoni andu makionjoria haria ki ndina miaka mingi ni ndiretwo guka niguo ndi guka gwenda kuga atiriri andu a mingunguto iyo ati ukaigua ati mundu ucio aringithagia maguru mutumia ati ni arakara no kurakara kuri arakara ri Simon ni gutiri ko atangika na watu eria ri so we ori atwetwo ri na kere ona acinire muthuri na nene kamungunguto kau kamaraka niguo Simon no nginya twambe tu deal kindu kia mbere uria ndenda kwira andu haha na murori witu no nginya wambe o deal na ka past kau na kamungunguto kau wambe ukeherie na wambe o deal na kwambe kanine nigetha hote kwamukira mungunguto wa Kristo Simon taruthie tutire honoku na ni turathi matu-ini we pastor muthi raturorera haha na ni raturorera haha ni muhonoku na ni rathi matu-ini no ni ari kamungunguto ka umaraya ni ari kamungunguto ka njohi na ni muhonoku niguo tondu he kamungunguto aregire ko deal nako he kaeria turana mzinga kana murati na ngari-ini aturaga na ruhia ndakwira aturaga na karuhia muhuko tondu ni aremirwo ni ko deal na kamungunguto gakwaho niguo Simon tareke ngwire haha na ni njugaga haha Simon tutire ho kanitha-ini nigetha tuthaithie andu moke kanitha na ni njiraga andu atiriri kaba ngwire uma uria kiugo kia Ngai kiugite
tondu ni ni ngorio kiria Ngai anengerire no Ngai ndangihota kunjuria kiria tanengerire na ndirendire mundu ngetirire haha na muhunjia raturorera haha we Ngai ri nwe ugwethagira ashirika no endo thia kwethera ashirika no muthece mundu ngetirire andu merenda gutungatira Ngai na ming'ong'oto ya unduire ugage atiriri ndi muhonoku no riri ndi mugikuyu muhonoku mau ni maheni gutingithio uguo no nginya Simon ndo mathure mwena omwe either kana ni kwa unduire maikare unduire-ine either kana ni kwa Ngai maikare o Ngai-ine no ming'ong'oto no ngiaga kumidiru nayo ri uri koraga atiriri ni urang'ara ni urenda karubu kau ni urenda mbake ni urenda magongona na ni urenda kanitha niguo tondu kwina kamung'ong'oto karakugia na andu aria makoretwo makitogu atege ko a Kristiano kau ni kamung'ong'oto ka unduire niko gakoretwo gagiguthinia no kaga kumenya wirona nikwenda wirona tari maundu maria wendete ta wira itu muno no ina kimung'ong'oto ni tikuhingicwo ni kamung'ong'oto kau atari ahota kudiru nako simu toka guku na Nairobi ri ona ithu tuingiritio kamung'ong'oto-ini kau muno na nikyo ngurie hindi ciothe shaitani nigetha kunine agucokagia back ati wi muhunjia no tondu ati gukania rutaga tumagongona twa mburi naye ni uthiaga guthinja umenye kiru eka ri ni akuninira kumanagia na hau Simon tondu kamung'ong'oto gakwanyu ri tikega ona andu maratwereria haha tobe tworia haha riuma kamung'ong'oto gakwanyu gatiari kega na nikyo twahonokire tondu tuming'ong'oto twa gwitu ri twari tuming'ong'oto turu muno na riu kuma twahonoka ri Simon ni kuri magongona na muroreri witu haha tobe twaria haha magongona tagru ni kuruta ona hanini tondu magongona macio nikyo Kristo mwenyewe erutire eigongona riria itheru na ria ma nigetha rigutukure kuma tuming'ong'oto-ini tuu twaturaga turi tuo no umuthi urakora niguo njuge ha thini mbere atuigite topic-ini gitu ino urakora atiriri mama mundu raturorera haha ni muhonoku na mburiria athĩnjithĩtio magongona maria abararĩtie ni maingĩ na mũndũ ũcio rĩ rĩrĩa thĩna woneka rĩ tondũ nĩngwaria maũndũ mũgwanja maria mahanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona-inĩ macio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ mũgwanja maria mahanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twaruta magongona hĩndĩ ĩrĩa twathĩnjithio hĩndĩ ĩrĩa twaruta sacrifice icio Simon kĩndũ gĩothe gĩtũraga gũkũ thĩ rĩ nĩ kũrĩ kĩhoto gĩakĩo mbũri nĩ irĩ kĩhoto gĩacio na itiagirwo ni gukua oro uguo na korwo mwathani no ende magongona macio Simon ni njugaga haha ena wa mbui micore ena njogu ena thia ungikira ha Naivasha ni nyingi muno ndangitinda agicugurika na kaburi kau kamwe gaku kahiju ona kono thakame endaga no iria ngigaro rituike thakame ni akigirigarurire na ndangigenio ni thakame mwathani endaga ri endaga ya gutukura na niyo ya muru wa Ngai na gutiri thakame ingi na mwathani ndungimuhaka na kaburi kau mwathani ndangikenio ni igongona riu ria mburi mwathani ndangirikenera ona hanini mwathani igongona riria arikenagirira ri ni igongona riu ria mutharaba ni igongona riu ria Kristo na ndende kugatiriri haha tugithii na mbere no nginya andu mangithura atiriri ni mwena uriku tondu Ngai ni ari kihoto kiaguo Simon taguo mothe ungiuga ndugatungatira Ngai ndangikorwo na thina nawe ona ndai na thina nawe tondu kiu nikio kihoto giaku Ngai ndangioka kuingirira kihoto giaku Simon mothe ungiuga urihoyaga ngoma that is up to you Ngai ndangitinda agikwira ati uma kwa ngoma umuthe angiuga uria mbararagia magongona niguo Ngai ndangitinda agikwira tiga kwambararia magongona riu ni itua riaku na Ngai ni araraga wi murebi ndakwira ngaki asa Ngai ni atite matua mothe ma mundu othe itua riothe ungitua ri Ngai ni akoragwo aritite ni tondu itua riu ri ni riri na maumirira mario andu aria mahoyaga na andu aria marutaga magongona macio na andu aria mambararagia unduire ri matua mauri ni mari na resort ciamo niguo ni mari na maumirira mamo andu aria mahoyaga ngoma ri ni kihoto kiao no kuhoya ngoma kuu ri ni kuri na maumirira magio andu aria mahoyaga Ngai na aria mahoyaga Jesu ri ni mari na kihoto kiao na kuhoya Ngai kuu na kuhoya Jesu kuu ri ni kuri na maumirira mamo niguo kindu kia mbere atuigite topic-ini andu aria marutagira magongona na andu aria manathinja mburi icio cia unduire na andu aria manaruta magongona macio ma kwiyetha kindu kia mbere mambaga guthahia tiri wa kwao okay mambaga guthihia family ciothe
irutĩirwo magongona macio tũraria nĩ irĩ na thahu wa tĩri. Namba 2 nĩ itahĩkagwo nĩ matĩri. Itahĩkagwo nĩ tĩri. Koguo mũndũ wothe ũratũreha haha na nĩ ũrutĩire magongona maya, kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo ndũgũkũra tĩri waku na ndũgũtigithũkania kumanagia na hau rĩ nĩ wambĩrĩria gũthahia tĩri nĩ gũgũtahĩka. Namba 2 tĩri waku nĩ waũthondekera kĩrĩkanĩro gĩa thakame. Na kumanagia na hau mĩmera yothe kĩndũ gĩothe kĩngĩhandwo tĩri-inĩ kumanagia na hau kĩndũ kĩu nĩ kĩambĩrĩria gũkũrega. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ tĩri nĩ wagĩa na ũthata kumanagia na hau. Na nĩkĩo Saitani endaga gũtũnyitithania na maũndũ maya nĩgetha one ha gũtũrutia kumanagia na hau, ahote kũ attack mĩmera itũ, ahote kũ attack mĩtũrĩre itũ, ahote kũ attack tĩri witũ, na ahote kũrehe ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na sema ũngĩona kĩndũ gĩothe kĩarahũka umenye kĩndũ kĩu rĩ kĩrĩa gĩtũma kĩarahũke rĩ kwĩna roho ũrĩa watũma ũkĩarahũre. Sema reke njeri haha tondũ tũrarĩ haha na andũ maraigaga mũthamaki wa thayũ nĩ aroka. Tori Sema arĩoke mweri wenana no kĩatũcenjia haha. Na ngĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩwona kaũndũ kau karahũka nĩ kũrĩ na roho ũrĩa watũma kaũndũ kau karahũke. Na kaũndũ gothe gatarĩ kama kaũndũ kau gũtirĩ kũndũ gathiaga. Nĩguo kaũndũ kau gathiaga gakahũrwo nĩ rũhuho na kaũndũ kau gagathira. Tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo kĩama, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩrũgama harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrũgamaga. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩhunjĩtio mĩaka mĩingĩ mũno, zaidi ya mĩaka 2000, na kiugo gĩkĩ rĩ gĩtũraga kĩrĩ fresh. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrehaga ũguũrio, kiugo gĩkĩ nĩ kĩrehaga ũtheri. No kiugo gĩothe gĩtarĩ na ũguũrio wa Ngai, kiugo kĩu gĩtiumaga kwĩ Ngai. No kiugo gĩothe kĩa Ngai rĩ kĩrehaga ũguũrio, yani kĩrehaga maũndũ merũ o mũthenya. Tũu maũndũ marĩa tũraria haha Simon rĩ tũraria ũhoro wa ũguũrio wa maũndũ marĩa ma kĩroho, o maũndũ marĩa Ngai angĩenda tũmenye. No maũndũ mothe ma mũthamaki wa thayũ mau matirĩ ũguũrio, na maũndũ macio rĩ matirĩ ũngai na hanini. No kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩirio nĩ Ngai rĩ nĩ kĩrĩ ũguũrio. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ wa gatatũ rĩ andũ acio othe marutagĩra magongona kũu angĩkorwo anarutagĩra magongona rĩ nĩ gũthĩna mathĩnaga. Mũndũ wothe wanaruta magongona maya no thiĩ tuĩrie ndakwĩra ũguo no nguonie 1 2 3 4. Andũ acio nĩ gũthĩna mathĩnaga. Ũkoraga kumanagia na hau mawĩra ma moko mao. Mũndũ Simon ũronaga mbeca na niĩ ndĩramaka mũno nĩ rũciaro rwitũ tondũ Saitani ahũthĩrĩte kana ũndũire ũtugire ũndũire nĩ ngoma. Maita maingĩ ũndũire nĩ ũhũthĩkaga nĩ ngoma. Ũndũire nĩ Saitani ũkohe kĩndũ ahũthagĩra mũno nĩ ũndũire na nĩ gũkuonia thĩinĩ wa Biblia ahũthagĩra mũno. Ũrakora nginya mũndũ ũroya ciana ciake agathiĩ agacingĩria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Simon kĩrĩkanĩro atoĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũthemba ũrĩkũ, akamũingĩria thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩũru. Simon kumanagia na hau rĩ mwana ũcio tondũ nĩ ahandwo kũu rĩ rĩu mwana ũcio rĩ egũtũra agiĩkaga we tuye waendeire, we tuye wendie kũingĩra maũndũ-inĩ macio, we tuye wecagũrĩire maũndũ-inĩ ma mũthemba ta ũcio, no nĩ wamuoya wamũhanda thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio. Mũndũ rĩngĩ ũtakanyua njohi, mũndũ ũgatuĩka mũhunjia, mũndũ ũkamũrwo nĩ Ngai, nĩ wamuoya nĩ wamũte. Kiugo kĩa Ngai gĩtaigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus igĩrĩ mamu wa Musa aciarwo rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ nake mamu wa Musa akĩona atĩ mwana ũyũ ti wa kawaida, akĩmuoya akĩmũhitha kwa Ngai, akĩmũthondekera kĩrĩkanĩro, akĩmwĩkĩra thĩinĩ wa gakabu-inĩ, na agĩcoka we mwenyewe agĩgathinga na rami, agĩgĩcoka agĩkaiga rũĩ, gakabu kau rĩ gakĩmũtetera. Ĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũthondekeire mwana waku kĩu kĩa ũndũire kũngĩgĩa thĩna rĩ no kĩhonokie mwana waku. Kĩrĩkanĩro kĩu rĩ nĩ kĩrĩ kĩahonokia mũndũ kwanyu. Kĩrĩkanĩro kĩu wathondekera mwana waku rĩ we mwenyewe rĩ gĩkũhonoketie nakĩ, gĩgũteithĩtie atĩa? Nĩguo Simon reke tũrie maũndũ maya. Aciari aitũ magĩgatũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ nĩguo Simon andũ acio matiarĩ akĩgu. Nĩma Andũ acio he maũndũ marĩa monete. Very true. Andũ acio he bara monete. Andũ acio he moritũ monete. Na nĩkĩo gĩatũmire moke matũtware thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩguo nĩgetha kumanagia na hau rĩ mahote gũtũkũra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mareka maũndũ marĩa makarehe thĩna thutha-inĩ na kũmanyitithania na mĩng'ũng'ũtũ kũnyitithania ciana ciao na mĩng'ũng'ũtũ ĩrĩa yonyewe yatũrĩte hinyĩrĩria aguka wao. Mĩng'ũng'ũtũ ĩrĩa yatũrĩte ĩhinyĩrĩria aciari ao nĩguo andũ mareka kũnyitithania rita rĩngĩ ciana na mĩng'ũng'ũtũ ya kwao. Nĩguo tarĩu rĩ tũtigwĩra kwĩrana haha no mũndũ ũratũrorera haha rĩ nĩoĩ ciugo ici tũraria nĩma. He maũndũ ma kwanyu Simon ũtangĩenda mwana waku akũhane. Nĩma
heto thiri tukoragwo na tuo ukona teni ma kamungu tugaka ndui mundu ni uwi yo no gikiurio we no ende mwana waku ahane tawe no nyende no daka tuikio na nona ndakandukie na mwana omenya tukagia ithe kana nyina niguo na ngikoithio ciana citu itigotokia Kristo ri seimo mithiire itu na mundu raturorera haha tutanoka kuhonoka haha past citu ni njuru muno to ni mwana wakwa ngirote nigetha ati agoka ahonoke tani ri ati agere maundu maria ni ngereire ri ati nigetha oke ahonoke kinye miaka ria ndina yo ri mama ona kon jiru omuthe de muciare akagerera maundu maria ngereire ati agoka kuhonoka na miaka ria ndahonokie nake nayo ni mwana ndingienda tondu past yakwa ri yari njuru muno koguo hindi ria ndoya mwana wakwa ri ndamuthondekire kirekano kiu ri ndamunyitithania na past yakwa na past yakwa ri yari njuru muno past yakwa na ndeithĩtio nĩ Ngai seimo past yaku ri ũteithĩtio nĩ Ngai mwĩroreri ũratwĩrorera haha ri gacĩra karĩa ũgereire ri past yaku ri mũng'ũng'ũtũ waku ri ona nĩ Ngai ũhithĩte ũngĩrutania ũguo ri andũ moke marutanie kĩmũng'ũng'ũtũ gĩaku haha ri nĩ kũgwa tũngĩgwa niguo ni ure wina mũng'ũng'ũtũ mũcongi na mũru rĩu ũngĩcoka ũnyitithanie mwana waku na kĩmũng'ũng'ũtũ kĩu na nikio tareke gwira haha Simon na nikio urona atiriri Saitani ni mujanja muno niguo riu andu macokete umenye maundu maya maunduire ri ni maundu maria mekagwo ni aguka witu na nigetha witikie ni ndirameta back ri riu andu macokete matirenda kanitha witikie ni kamung'ũng'ũtũ tondu aguka witu maturaga ati mahoyaga Ngai cia miti-ini maturaga mathinjaga maturaga mekaga maundu macio na imagine ri thaisi niguo kwarahukite kiroho kiu ria ngwirira haha thaisi andu ri macokete thutha ni kamung'ũng'ũtũ gaka ka unduire gaka gaciaritu gaka ka aguka witu riu marenda gwika maundu maria mekagwo ni aguka maundu maria mahituke ni mahinda ni tondu ni kamung'ũng'ũtũ ka kwao karatucokia na thutha handu hatwicirire tuguthii na mbere ri handu hatwicirire ciana citu ikumenya Ngai muno ri na kiugo kia Ngai kwite kiamberia kia umenyo ni gwitigira Ngai handu hatumenye uria megwika ati na Ngai ri turamacokia maundu-ini maria niguo matoririo maundu maria matoririo ria ciari turi ni mo turenda ningi kumanyitithania namo niguo ni ndirekio guo ndirathie handu hangi thibitari ya Kijabe wori iroka korwa mundu wao hau wori eta 10 urwarite ku ino andu acio ndironire maturia maru hau tha cia kinya ku thibitari maraturia maru niguo maracari ku mareta Ngai wao ndirera Ngai atire mwathani na hari korwo mũng'ũng'ũtũ wa ciana ciakwa ri no ukorwo mũng'ũng'ũtũ wa muthemba ta uyu mũng'ũng'ũtũ wa kwenda Ngai niguo tungirwo ithira mutacio ni mari mĩng'ũng'ũtũ yao Simon na maundu maingi muno ri matitindanagira makirwo ati mathie magathaithe Ngai mathiaga guthaitha Ngai ciao nginya mwana ri agakona kamũng'ũng'ũtũ niguo ati mwana ucio ri endete Ngai oro uguo Ngai yo yao aturaga caragi we ndaringagirio guthie muthigiti ndaringagirio guthie weta madarasa ni tondu ni kuri kamũng'ũng'ũtũ niguo thiini wake riu kamũng'ũng'ũtũ kau ri na ni ndionaga gekoru kau kao tondu andu acio metaga Ngai na njira yao na ndirerire Ngai mwathani ndeithia mwathani ciana ciakwa itikana coketheirwo mĩng'ũng'ũtũ ya unduire mwathani Ngai icio itateithirie guka Ngai icio mwathani ciaumire guka irio Ngai icio mwathani ciatumire guka gakue na thina mwathani ndikanyitithania ciana ciakwa na magongona macio na irikaniro icio ni ngumanyitithania na Ngai uria turaga muoyo Ngai ucio unginyetie hau Ngai ucio undehete Nairobi Ngai ucio uheaga gĩa kuria Ngai ucio utumaga njikare nyumba ya mahiga na guka witu ikaraga ya nyeki ndingenyitithania ciana citu na kamũng'ũng'ũtũ ka nyumba ya nyeki mata imagine tareke kuria tirire Simon nikio na andu magithina andu matire makiuri gikuyu gitu nikio na ginya andu makigirira ruo na andu magithina andu moragia tirire niki giratuma thine ni magongona maya ni mĩng'ũng'ũtũ ino tondu uranyitithania na mĩng'ũng'ũtũ ya thina Simon gutire andu mari na thina ta aciari itu gutire andu mari na thina ta guka witu maturaga mahoyanaga mbaki magakira iku ati no urathi gukiria roho wake ni urathi kunyitithania na mũng'ũng'ũtũ wake mundu nginya kiratu ndekirire ni nyamuga nekiraga nyamuga nguru mundu ekagira njua nginya mbia cia nguo ndangiona na harimo ni kugura kaiga nguo ni cia thungu na ni mbia agire riu mundu ucio no urathi kunyitithania mũng'ũng'ũtũ waku no nyitithanie ciana ciaku mundu utathomire niguo mundu tana idea
oneriku idea ria rina ya gutunya na mugunda na kuroga guthi kwa mundu mugo guthucirwo mbogo utuko na 5 kili magathi kundu kunene muno na guthi kuraga njogu mithitho-ini moe miguongo anga makendie na matiunayo wa kwendia maturaga nayo nginya magakua ndende ku atiriri ming'ong'oto Saimo turabatara kuregana mwirori witu haha he ming'ong'oto tutarabatara kunyitithania ciana citu nao he irekano ingi tutarabatara kunyitithania nacio ona hanini tondu o mothe andu ingi ugudeia haha mathinite ni tondu manyitithanirie na ming'ong'oto ya thina ndiguo Saimo mothe ugure nyitithania na ming'ong'oto wa mundu wari murogi na arogire tondu menye hindi ciothe kwage na rogi thiini wa family ni Ngai athagiriria judgment kana thiini wa family ta imagine ri wathi kunyitirira mundu na we connect nake tondu tugire kirikaniro tondu na kuracie ni kirikaniro giathondekirwo ti Ngai wari hau wathi kunyitirira mundu wa muthemba ta ucio wari murogi na kumaragia na hau ri we nyitithania na mung'ong'oto wake Simoni ona mundu uria nduito njugaga haha ni tinie we na ndingenda mung'ong'oto wake ona hanini tondu mung'ong'oto wa mundu ucio wari muru muno na riu koguo ni ingigwa te ngonyitithania na mung'ong'oto wa muthemba ucio ingitura njokaga thutha koguo umuthi ingiambiria maundu macio ma unduire na maroho macio ma unduire umuthi uguo ri inginyitithania na maroho ma mundu ucio na kumanagia na hau ri ukore muturo wakwa kumanagia na hau ri ni wacoka na thutha niguo Simoni uguthomera tu tutikaumira tutathomete arawitha tukenda maundu ma Arawi Leviticus that tukenda erauga atiriri na riri thiini wa igongona riu ria uiguano akarutira Jehova nyama imwe imwe cia gucinwo na mwaki nacio ni maguta mothe ma kagondu kau o githita giako kiria kigima gitinirio ihindi-ini ria rucuthi na rio mung'ong'oto wakio ri era to githita kiu ri ni mung'ong'oto ni spine cord yayo yothe etinirio haha mugongo na maguta mayo ri itinirio Jehova tondu ende ciothe ri Ngai endaga atiri Saimo na murori witu haha Ngai endaga ende ciothe umunengere backbone yaku kana mung'ong'oto waku wothe o uguo hana ri nigetha Ngai ri ahote ku deal na mung'ong'oto ucio waku koguo warutagwo ta sacrifice na nikio nginya Jesu we mwenyewe arutire mung'ong'oto wake ta sacrifice akiunengerana nigetha nie ri ngamukira mung'ong'oto wa Kristo niguo na omothe kire twikite turi ahonoku no ming'ong'oto ya gwitu ri ming'ong'oto itu ri ni turarega kuminengerana kwi mwathani nigetha mwathani ri ahote kumirutira wira koguo turatungatira Ngai uria njugire haha na ming'ong'oto tondu waregire gutinia mung'ong'oto waku na kumanagia na hau ri urute ta sacrifice uhote kunengera mwathani na nigetha mwathani ri ahote kudeal naguo na maguta maria mari thiini wa mung'ong'oto ucio maguta kiru kia mbere ri marugamagira rich utonga wa ming'ong'oto iyo tunengere Kristo na niguo Ngai ega Haruni nigetha tumirutire ming'ong'oto iyo itu ri ta igongona tondu hindi ciothe twarega kunengera na ming'ong'oto itu no iri tucokagia back hindi ciothe twaga kuneana ming'ong'oto itu kwi Ngai no iri tucokagia kwi unduire hindi ciothe twaga kunengera na ming'ong'oto itu kwi Ngai no iri tucokagia kwi njohi na nikionaga andu ni ahonoku umuthi uguo no maita maingi ri makoragwo na njohi ko nyumba mahithite niguo manyuaga na ku mehithite kwi andu ahonoku manyuaga bangi mehithite ni tondu ni maregire kunengera na kamung'ong'oto kau kwa mwathani yendire ku atiri ni maregire kunengera na past ciao kuothe kwi mwathani he to maundu metigirie kunengerana he sacrifice matarutire kwi Ngai na nikio mere ituri twagiriru ni kumiruta ta igongona itheru mbere ya Ngai na nigetha mere ituri ihuthike riu ta igongona ria Ngai tondu indi ciothe mwirori witu twaga kunengerana mere itu ihuthika kwa Ngai ri mere itu ihuthikaga mwena uyu ungi Saimo ngera kunengerana mwiri waku uthie kanitha niguo he kundu ringira very true ungega kunengerana mwiri waku utungatire Ngai ni kuri
ndũire rĩ tungatĩra nĩ rĩ tungatĩra ngoma nĩ rĩ tungatĩra ũtharia nĩ rĩ tungatĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo meragwo atĩ manengerane backbone ciao nĩgetha ihote gũtungatĩra Ngai ta igongona tondũ mũthĩ ũngĩnengerana backbone yaku ĩkũhũthĩka kwa Ngai tondũ mũthĩ ũguo nĩ tũrĩũka kũrora haha tũtigũkinya hau ũrĩa backbone citũ rĩ ciahũthĩka kwa Ngai rĩ maũndũ marĩa ciĩkaga kwa Ngai nĩguo tũngĩnyitithania mĩng'ũng'ũ itũ gwa Kristo rĩ ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra no twaga kũmenyitithania kwa Kristo rĩ ũkoraga kũmũregera hau rĩ mĩng'ũng'ũ itũ rĩ yambĩrĩrie gwĩka maũndũ moru kĩndũ kĩa mbere rĩ mũng'ũng'ũ ũyũ nĩguo ũtũtwaraga mbĩrĩra-inĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nginya thĩinĩ wa family nyingĩ iria tũrorera haha nĩ mĩng'ũng'ũ ĩtũmĩte maingĩre mbĩrĩra-inĩ mĩng'ũng'ũ ĩtigagĩrĩra andũ nĩ maingĩra kaburi-inĩ tondũ nĩ tuge atĩrĩ nĩ harĩ mũndũ kũndiru na mũng'ũng'ũ ũtharia nĩkĩ ũgeka ũgũkũingĩria kaburi-inĩ nĩ harĩ mũndũ nĩ kũndiru na mũng'ũng'ũ wa ũndũire tondũ arĩa makĩremetwo nĩ kũndiru na mũng'ũng'ũ wa rũracio rĩ ũguo tugĩte nĩkĩ mekĩte no gũkuona ndwari gĩtigũkua magĩkuĩte na ndwari tondũ mĩng'ũng'ũ Saitani endaga hĩndĩ ciothe ĩtigĩrĩre nĩ tũingĩra mbĩrĩra-inĩ nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ũndũire rĩ ũthatagia tĩri na ũkeheria mahiũ na banene andũ arĩa aingĩ mũno rĩ arĩa marutaga magongona ma ũndũire rĩ mahiũ mao rĩ matimetĩkagĩra na nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ ũguo na banene kũndũ kũingĩ marutaga sacrifice cia mbũri marutaga sacrifice cia mahiũ kumanagia na kũgĩaga na mahiũ matiratherema mahiũ kumanagia na hau ũgakora nĩ gũkua marakua ovyo tondũ nĩ mathahirie tĩri o ũrĩa tugire haha na mĩmera nĩguo tondũ nĩ mahotire gũthahia tĩri thomera rĩrĩ Ezekiel 16:49 Ezekiel 16:49 ikauga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ waganu wa Sodomu mwarĩ wa nyũkwa nĩngĩ urera Jerusalemu nĩ muramũra haha waganu wa Sodomu rĩ nĩwe mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũyũ nĩgwĩtĩa etĩaga ngoja andũ maigaga atĩ Sodomu yaninirwo nĩ tondũ wa ũtharia tu aca waganu wa Sodomu rĩ mwarĩ wa nyũkwa rĩ we Jerusalemu rĩ nĩ ũyũ nĩ mwĩtĩi tathikĩrĩria nĩ mwĩtĩi sema okũhe kĩndũ na mũroreri witũ haha Ngai athũrĩte nĩ mwĩtĩo nĩguo na angĩkũhe kĩndũ kĩngĩtũma Ngai anine family na kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũhete thĩinĩ wa family nĩ mwĩtĩo sema hĩndĩ ciothe twathiĩ gũtungatĩra Ngai ingĩ hĩndĩ ciothe twambĩrĩrie gũtungatĩra ũndũire hĩndĩ ciothe tũingĩra thĩinĩ wa maũndũ mangĩ matagĩrĩire rĩ ũkoragwo nĩ mwĩtĩo nĩguo na Ngai angĩona mwĩtĩo rĩ nĩ kũnina aninaga mwĩtĩo sema ũmũthĩ ndiĩ kana kwĩna andũ moĩ atĩ ũyũ nĩ ũmoĩ nĩguo ndũngĩmwĩra ũndũ kiugo kĩa Ngai gĩtingĩmwarĩria na ũmenye kiugo kĩa Ngai rĩ kĩrehaga ũmenyo na ũngĩkona mũndũ wothe ũtarenda kiugo kĩa Ngai mũndũ wothe ũramena Jesũ mũndũ wothe ũramena kanitha tondũ kiugo kĩa Ngai gĩakĩtwo thĩinĩ wa kanitha nĩ fellowship nĩguo na nĩ ndaigire kanitha ya mbere yakĩtwo thĩinĩ wa Eden mũndũ ũcio rĩ nĩ mwĩtĩi mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi na mwĩtĩo rĩ nĩguo ũretwo nĩguo mwarĩ wa nyina na Sodomu mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi andũ arĩa othe mathiaga kwago andũ acio nĩ etĩi andũ arĩa mambararagia Ngai ingĩ andũ acio nĩ etĩi andũ arĩa marutaga magongona ma ũndũire andũ acio nĩ etĩi ĩkaiga ta ũkĩenda ĩkauga atĩrĩrĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũyũ nĩgwĩtĩa etĩaga nĩ mwĩtĩi mũno na agaikara agacĩire na akahũna irio nyingĩ hatarĩ maũndũ ngoja rĩgatĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ mũkoroku mũndũ ũcio nĩ mũkoroku Biblia igĩiga mũndũ ũcio rĩ nĩ mũkoroku mũno yani mũndũ ũcio rĩ ndarĩ mũndũ angĩhota gũteithia mũndũ ũcio hau nĩ ũndũ wa nda yake nĩguo na angĩkohe andũ Saimo matangĩhota gũteithia andũ arĩa angĩ nĩ maroho ma ũndũire rĩ nĩ maroho nĩ makoroku mũno maragia ũhoro wa kũrĩa maragia ũhoro wa nda no gũtirĩ maũndũ mangĩhota gũteithia namo ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa buroti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera
Broti ci handu hega muno in a gated community, in a controlled area, na Broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku, aikonu wendaga gwaka handu kamucie, handu hega, handu ngisetwa family yaku, handu ngikara wega, ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina Broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona Broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Tausa imo tigane andu tukiaria haha ona giko gukire maundu anavioru mahenagia ndu thini wa kanithari sei mundu matienda akwaria maundu maya no ko gwikundu andu matunyeirwo ni kwa unduire na digwa acio magicambio saitani ndangihura we mwenyewe saitani uthamaki umwe ndungiokanire uthamaki ndungihota kwihura guo mwenyewe uthamaki ndungiyukirira niguo seimoko kwi andu makorokeire ni kwa unduire ni umuthi gikonde kwa unduire ri ni tofuri turi ingire na tuore na tondu tuuri twa mwiri umwe ri seimo ingire na kimugunda giakwa jetetie kau kagondu na gutire ngondu ya ngiri te ngiri kare kare ithi muno ne nguraga ne ka ngiri 5 tugi uguo no andu aya ri ni akoroku ni gutenda kuga andu aya gutire mundu matangitie kindu andu aya ni akoroku muno o niguo wihia uria Ngai athitangagira naguo kana niguo watumire mundu Sodomu ri ecino ni gwitia na batu ni andu akoroku ona kuria hunjia akoroku maratwirora haha niguo ni ahunjia no mundu ucio ri ni mukoroku ndangicea kindu na mwana wa ndigwa ndangicea kindu na mundu ungi ndari mundu ngwe mwenye angiteithia tiga hau ni tondu wa nda yake maya nimo mehia matumire Ngai agatwira Sodomu naguo na mesine ne thire na ngikohe andu ingi muno makoretwo makirite na mathiete okirine ni mehia ma muthemba uyu wetei na gukoroka ucio ngene uriku niguo haya andu akoroku na andu yakwaiga atiriri na andu matarumbuyagia uhoro wa andu aria angi aigatia ningi ndaigana guteithia andu aria akia ngoja kana aria athini mekagire hinya ni ndaigana riri saimo guteithia andu aria akia gwe gukiara na gukiara ri ni mundu mukia mundu mutheni ni mwega gukira mukia tondu mutheni ni kwagagite na mutheni no one no mundu mukia ri mundu ucio ndari idea mundu ucio ndari kindu angiona mundu ucio ni mundu uria wa thi biu tondu riu gukiara ni refu iria ya thi biu tiguo mutheni ai ati mundu ndangigana guteithia mundu ucio mukia ona mundu ucio mutheni ri ndangimwikira hinya yani ndari mundu angihota gwiteithiria niguo na ogira wone andu ingi seimo tombe twaria haha na andu ingi aria makoretwo makiaria mararia uhoro wao enyewe uhoro wa mbeca citu uhoro uri ithio tugutonga uhoro uri ithio tuiyagwo mbeca citu uhoro ni kuiywo uraiywo yani injiri iria ikuo ri ti injiri ya mwathani ikoretwo atiriri injiri ya kuiywo tondu unduire ri kana undu uyu maroho maya ma unduire ri aya nimo monithagio guo kana niguo maragia maroho maya ma unduire na maroho maya ma ng'ung'utu moho ikuiywo na maragia uhoro wa enyewe
tondu ni maroho metei muno matingihota gukia andu aria angi na matire nginya andu matingigura andu aria angi tha ni makoroku muno matire tha na gutire mundu mangiteithia maragio horo wa nda ciao maragio horo wa miturire yao no matingieria atiriri ni kuri mwana wa ndigo urabatara guteithio matingieria atiriri ni kuri mwana wa ngoriai urabatara guteithio ni kuri mundu mukia wi handu urabatara guteithio maroho ma unduire ri maragia uhoro wa mo menyewe no matikiaga uhoro wa andu angi Take gwe haha Simon kanithe koragwo ho ni tondu wa andu angi niguo kanithe koragwo kuo ni tondu wa miturire ya andu kanithe koragwo kuo ni tondu wa gukia andu aria kia na gukia andu aria thini Take gwe Simon na tori haha uma kindu giothe gitambitio ni Ngai ore njugira gutire kundu githiaga no kindu giothe kiambitio ni Ngai ri kindu kiu ona gioka ona kwagia moritu kindu kiu ni githiaga na gitirugamaga uguo gikoragwo githonga we no oneka gitari kuria kirathie no unduire tondu ti kindu gia kwambio ni Ngai ni maroho mokire hau marehetwo ni Saitani ukoraga meendete na gutire mundu mangiteithia na gutire kundu mangithie Ngai arehire Kristo nigetha tuike uteithio wa miturire itu na uteithio wa andu angi no unduire nduri mundu ungikwira na nduri mundu ungiteithia very true ona kono ututeithia Ngai angiawikirire hinya angiawikirire hinya girumirerai maundu maya ndangiarehire Jesu niguo na nima ndangiarehire Jesu korwo unduire ucio ri ugutuiga ati mbure yahoya gwekaura ri ti mbure yauraga na ndi uka kwira andu haha he roho witagwo Queen of Heaven okay na queen ucio wa heaven ri umeti matuine heaven ikoragwo heaven andu aria mekite ati muno ri andu aria maingiriria maundu maya makiroho ri ni moe mundu uyu ri kuringana na sacrifice iria omurutagira ri ona kwihunjia mamuhuthagira ri uguo ri kwihunjia mamuhuthagira aria me mwena-ini ucio okay roho uyu ri wa mutumia ukorwo ni roho wa mundu anja wambararagirio sacrifice ukarutirwo magongona riu ta macio ma mburi na roho ucio ri kumiragia nau ukaria naguo na roho ucio ri ni uringaga ciama roho ucio ni uragia mbura ona no wetie mbura njuge haha Simon na riu andu maticagwo ni gukura no ni sacrifice iria nyambararitie ndarie na muthamaki wa mundu anja uyu ukoragwo iguru nake kumiragia na hau ri nigetha ateo ri na nigetha ndeithie ri thie na mbere kumutithia sacrifice ri akauria mbura na hau ni andu atere maigaga atiriri ati mahoyaga mbura kaura ti mbura yauraga ni kiroho giki kia mundu wanja giki gikoragwo heaven ni kio kiarutagwo sacrifice na kumanagia na hau ri gikauria mbura okay no ti Ngai no ti Ngai niguo ti Ngai wauragia mbura na ni ndio andu ni mekuhora na maiga no ti Ngai wauragia mbura okay no andu aria mastandite muno ni kuri kiroho giki na ndituka gukiaria na ni kiringaga ciama na maita maingi nikio gituma wone ahunjire mendaga kuonekana ri ndu wa sacrifice yao ri mendaga maringe ciama na kumanagia na hau ri mateo nigetha mahote guteithia ri kiroho giki mendaga gutio na kwigocithia ni pride yes ni makoragwo na kamwitio no re njugire haha na Simon okuhe kindu umenye Saitani ri ni we ithe wa mwitio inu ni tugetumire Saitani Simon na mwiroreri witu haha akaingatwo matu-ini ni tondu wa mwitio na ngikorwo he maroho makoragwo na mwitio muno Simon ni maroho maunduire niguo ni maroho metei tathiukarora andu acio na fujo utangimenya ni ciana ku no ke haha arie one time kumuhura inyuothe itura igima ni andu makoragwo na bitterness ni andu makoragwo na kaurume ni andu ithi turakiri oho ti hindi maundu maya moka asa hindi ya micukiri no kurari na andu ta muthemba ta uyu niguo andu ivo tondu umenye uria wi thiini wao ri ni ahana uguo roho uria wi thiini wa andu acio ri ni ivo uhana uguo na rita ria muico ri uria njugire haha ri urehaga kirikano gia thakame hindi ya micukiri gutiri hindi andu makuire ta hindi iyo they are so inhuman by the way yandu me undu thiini wa yani hawana utu ndani yao matiri undu thiini wao tondu ithe wao ri ahana uguo roho ucio wi thiini wao ri uguo niguo hana na kuriga atire haha Simon okuhe kindu na kutiga haha ni mwitei muno unduire ni mwitei muno ndwendaga kuona Ngai tareke gutari nduhagira inu andu acio matire
thoni makiruma Jesu ni se mudekiretwo kiundu kiu ni ndana korwo thiini wa guo gathoreke atene kanya mundu kaundu ndeoera iguru riu ni kabuku kau ri no ndigataririe ni nyandikite handu ni nyandikite handu tondu ni kiroho gikuingagira na kumanagia na hau ukambiria gwika maundu macio maundu maria we wendete kumanagia na hau ri ukahota kumate na ugacoka ukamukia riu kiroho kingi kiuru riu kumanagia na hau uoparitaga na unduire ona maundu maria waragia maundu mainya waragia maundu ma turufu waragia maundu ma yani nduri idea ona mugire ndomera hau kienda iriga atia hau hangi kauga atiriri no anyita hau ni ndauga ati ndaigana guteithia andu aria akia kana aria athini amekagira hinya kana kumekira hinya hau hangi kauga atiriri nao mari a mwikiriro na ngoja na ni andu a mwikiriro andu a Sodomu ri nago mura kwa mundirio ri mari andu a mwikiriro simo gutiri kindu kiroho wa unduire gutiri yani roho wa unduire gutiri kindu kimwikiriro roho wa unduire niguo ni andu ekiriri niguo nduthi urute embori imwe wo nduthi wikete yani o enyewe ri matio na gahoro aki ni andu meikiriri muno ni andu meitikitie muno ni andu ekiriri na ungiona mundu mwikiriri ri eheragia Ngai yani mundu ucio ni etikitie muno mundu ucio ni etikitie maundu macio muno niguo ona Ngai ri aigagwo hau uguo tagatambaya ga kuhura metha no we etikitie mburi icio etikitie maundu macio tondu ni mundu mwikiriri muno no Ngai ri hau tu na ti Ngai ure mutura muoyo aca na Ngai ucio mambaranagia ti Ngai ucio niguo ti Ngai ure ithio tuwi ni andu ekiriri alafu niguo na magekaga maundu methahu na mbere yakwa tondu ucio ndame heririe o ta uria ndonire ari wega ni undu ucio na magekaga maundu methahu mekaga maundu methahu me mbere yakwa na undu ucio ri nie ngimeheria kana ngimeherera tondu undu ucio ri niguo ndonire ari wega na ndoka kungura atiri haha Ngai ni ameheririe na akimeherera na bana na Simon niguo gukwira haha na nikio kiratuma one andu magikati ni maundu ugakoraga mundu kwina maundu mundu ucio thiete wega thiini wa muturo wake mundu ucio ambirie maundu mega mundu ucio igite biacara njega muno mundu ucio na family njega na kumanagia na hau ri ni undu wa thahu neka maundu moru mbere ya Ngai riu macio makuruta magongona na gwika maundu macio mothe ri mamwitio na kwikira na kwa guteithia andu aria angiri kumanagia na hau na kwikira kuu ri Ngai ri ni kwehereheraga ndirariria umuthi uguo family nyingi thiini wa Mount Kenya gutituire Ngai Ngai ni eherire muno biu na kehera tareke ngure tire Simon haha ni undu wa mwikiro wa mundu etagwo Adam mehia tu Ngai ri ni kweherera eherire thiini wa Eden na kumanagia na hau ri tiokia Ngai kiugaga atiriri nake Ngai ri agicokia mundu etagwo Adam thiini wa mugunda nigetha aurimage no Ngai ombaga mundu etagwo Adam nigetha aikare paradise no ni tondu wa mehia ri Ngai akimuruta thiini wa paradise akimutwara thiini wa tiri-ini akimucokia tiri-ini kuria arimaga tondu okwehe kindu andu ingi a Mount Kenya makoretwo macokete na thutha miture yao ikoretwo icokete na thutha tondu ni matigire Ngai na Ngai akimacokia back ya kuria mendaga tondu thiini wa roho wa mungutu ugucokagia back niguo urenda gucoka back na ni ngugucokia back niguo koguo andu ingi muno a unduire ri makoretwo macokete back tondu nao mendaga maundu ma mungutu koguo nake Ngai akamatwara migungutu-ini yao ndirekuga atiriri Ngai ni eheraga simo kwi mehia ungihio muthi nginya thiini wa family yaku gwigiko ungika we nginya andu aria muraturora mwi muri muna mwi gafu na kumanagia na hau ri Ngai akweherere na gutiri thina munene muno simo takweherwo ni Ngai na njugaga haha atiriri ni kaba mundu akuiye mbeca ni kaba mundu akuiye milioni yaku gukira gukuiye witikio ria na Ngai uria witikitie wi thiini waku na nigetha Saitani ahote gukuhingisa ri amba gukuiya Ngai waku agacoka agakuiya witikio waku na kumanagia na hau ri agagutiga nduma-ini na nikio andu magithina tondu Ngai ni amehereire na kumanagia na hau ri witikio wao ri tondu witikio ta imagine witikio kiuke Ngai kiugite witikio ri niguo kuhinguraga njira yani kana witikio niguo kuhinguragira mirango niguo omuthe turarie na andu omuthe uguo Ngai ni eherie nginya thiini wa Mount Kenya ona thina tiruto niguo aca ndio ndiuga thina ni ruto na andu matige kuga uguo thina uria twina guo ri ni ithuĩ twatigire Ngai na toko nikio Ngai nginya umuthi uguo aturekereirie kwi muthamaki muru ni tondu na ithuĩ ri ni twathahirie
na kumanagia na hauri hara twacemanagia na Ngai ri tukihathahia na kumanagia na hauri Ngai agitweherera riu umuthi uguo ri turageria gucokia Ngai akarega Aisraeli mari na thina mo na Ngai ungithoma ni ibuku Judges 6 Aisraeli ri ginya kwende Ngai ametaga maraya tondu Aisraeli ni andu aria mari maona thina magacoka kwi Ngai no magathina ri magathina ku waganuini magathii kwihia ogu niguo mugikuyu ahana ona thina ri acokaga kwi Ngai riria aria na hona ri akauma kwi Ngai na Ngai ri kumanagia na hau ri Ngai nake akamweherera na hinde ciothe Ngai akweherera Simon kana mwirori witu ri ukoraga ni kuhinyiririo rahinyiririo tondu kwi mbara ciaku Ngai arwaga kwi mbara ciaku itangirwo ni unduire kwi mbara ciaku itangirwo ni mundu kwi mbara ciaku na cia Ngai ndenda kuga ati ni kuri mirimu iria thondekagwo ni Ngai na ni kuri mirimu iria thondekagwo nginya ni thibitari na umuthi uguo ni tondu wa gutiga Ngai ni kirora nginya thini wa Mount Kenya na thini wa miture itu gutire kundu kwina mirimu ta miture ni itu na ni guthomera hathini wa Biblia kiugo kia Ngai kugite tiriri ngoro njega ri yani kana gikeno ri kirehaga kana thahi wa ngoro ri utumaga soul yo yenyewe ri ikene na ngoro ikene na yo ngoro yakene ri igatuma tugie na hinya wa mai igatuma mahindi makene riu nginya umuthi mirimo mingi tondu ngoro citu ni ciimire kwi Ngai nginya mirimo mingi twinayo cimwirehetwo ni unduire tondu Saitani atunyitithanirie na maroho na magongona magwitu na kumanagia na ngoro citu igitiga Ngai na kumanagia na hauri Ngai agitweherera kumanagia na hauri mirimo maundu mangi moru methahu makingia thini wa miturire itu niguo roho wa Mungu turi nese kindu kia mbere nese symbolic ya self control Simon muthe ndui kwi andu ithu tugu ni kurugama we na murugamo waku no ni kigitumaga umuthi uguo ri handu hakurugama na murugamo waku ri mwanane waku muture waku no urugamaga na muture wa andu angi ni ndingirugama na muture wa andu aria angi ni ndugamaga na murugamo wakwa na kire Saitani endaga ri thini wa unduire ri ni twage self control twambie kurugama na mirugamo ya andu makuire twambie kurugama na andu mari na mathina mirugamo itangi guteithia ona atia mirugamo itangiteithia family yaku Simon ariko umuthi ugu no tugie na mirugamo itu wewe muthuri ri gia na murugamo waku thini wa family gia na murugamo ta Joshua gia na murugamo ate thini wa nyumba eno ri tugutura twambararagia Ngai either kana kwina thina kana gutire Ngai ingi ikahoyo thini wa family eno no tondu ithui andu aria ngiri tuhotaga kuhenio tondu tutire mirugamo itu Simon umuthi ni hinya muno uthi urute muithiramu oke murugamo ino wa unduire niguo no ithio ni maruturutaga Christian tugathie mwirugamo ya unduire wao niguo no ndungihota kumaruta tondu ni mari murugamo na waga self control gutire kindu gitangiingira we uri kuraga ati uri twaragwo no nginya nikirora nginya andu magitwaro makirwo ona kanitha ti njega na mundu gaikaraga muci tondu mundu ucio ri ndari murugamo mundu ucio ndari self control mundu ucio no karuhuo gothe kariuka kamutwayo uguo kamutindiki uguo tondu backbone yake ri ina thina mungunguto wake ri wina thina no muginguto ngiko urugamite uguo Simon ni kuri karuhuo na murore witu gatangi guikia mwena uyu kana guikia mwena uyu undu ucio ngiri ni hinya wa kwenda munguto ni hinya wa kwenda okay gwike hinya gikuringagiriria kwenda Ngai tuge ni kuri hinya ukuringagiriria kwenda Ngai tondu ni kuri hinya kiria gia gutumire Simon kahonoka niguo kihinya kiu gitumaga wikare no thingu ni kuri kihinya kiu guturagia kwa Ngai niguo no ni kuri no ria mingungu itu yakona thina ri ukoraga atiriri tutireka uria twendaga twikaga uria andu marenda wendo yani wendo ngihota gwituira matua niguo na o niguo thina wa maroho ma unduire ukoraga matua maku ri ni gutwiro twigirwo taru ne twari uguo twari ha Simon ri taru ri we ona horo akwendia muritu waku ri akiri gutwiro gatwirwo ndakwira imagine na niyo murerete ugathomithia ni gutwirwo gatwirwo gakaria na ndukaria ukaigua muhire we witu ri wendagia king'ori niguo ona thomithĩtie ri ha mundu muthomu ha mundu utari muthomu na ndiaiga ni uru tondu uyu ni mungungutu witu na tugutura tuguranaga uguo na turacagio u no andu no moke na njira ingi andu mahoe tondu kiuke Ngai kiugite uria mukaiguithaniria muri eri kana atatu na muhoe undu ucio iguru ri ni ngawika niguo Simon no endie muitu aku mbeca nyingi na to nginya mwendie no heane
tondu kuringana itiriire mwigo no tondu ndi murugamo wa andu angiri ukoraga atiriri we mwenyewe ri urugamire yani kana urumagirira murugamo ucio no ndi nyonaga atiriri murugamo ucio ni mwega niguo ucio wa kuracia no he mirugamo ingi caimo itari miega murugamo ucio wakire muga tondu ngigitunywo niguo ona waturari nduratunywo ngwĩciria ndĩciragia atĩrĩrĩ mĩrũgamo ĩyo rĩ yarũgamagĩrĩra mũndũ ndakae gũtunjwo tondũ kwĩ andũ mangĩthiaga na mũndũ na mwana wene tũhũ na ũmenya bado maũndũ macio mamwe ma ũgĩkũyũ rĩ nĩ mabĩvaga athuri mũno athuri acio marĩ very selfish ukionaga kumwe nĩ mahinyĩrĩirie atumia mũno we ni akĩrĩkĩra igua wendo tũtiona haha nĩ andũ endi nĩ andũ akoroku ni akĩrĩ andũ akoroku imagine nĩ mahinyagĩrĩria atumia mũno na nĩkĩo atumia na ũtoka mũno ũngĩ wa kanitha rĩ atumia nĩ makoragwo na hinya no anyita atumia tũingĩra ũndũire-inĩ no tũingĩra ũndũire mũtumia nĩ kwagwagagwo nayo kanitha yoka rĩ ĩheaga mũtumia hinya nĩguo na nĩkĩo gĩtũma wone handũ akĩgĩa mbara tondũ kanitha rĩ ĩrahe mũtumia hinya ũndũire naguo rĩ ũratunya mũtumia hinya mũtumia rĩ mũndũire rĩ ndũramũtambũra no mutumia kanithari iramutua niwe nyina wa kihonoko na niguo tondu mutumia niwe ithe wa yani kana niwe urugamagira andu othe ciana na mutumia ndo urugamagira muthuri niguo ngoria kwete undu ucio ngiri ni camba ni camba okay strength iri yari kana mungungutu uri yari ni urehaga camba okay se mumu de hema undu tangota kwaria na mwirori witu haha tondu nduri camba wa mungungutu na hendini ugithie kwaria kaigua mundu geka gwithoka we ti oguo withie ko ti oguo ona gikouma na camba na atia ugagukiria na hindi ciothe mundu wina murugamo wake ri Simon ni kuri maundu tangihota gukirio namo tondu we mwenyewe ri ni uri no camba waku gatiri undu uyu niguo mwagiriru undu uyu ri ni uri ni yani kana ni uri urume no ukuraga hindi ciothe twangikatiri ndukoragwo na ucamba hindi ciothe wahinyirio ni unduire hindi ciothe wahinyirio ni maroho maya ma unduire na ndirahura unduire haha no kwi maundu ma unduire tutangika tondu maigitwo na mithingi ya ungoma niguo yani kana maigitwo na mithingi ya maroho ukora kuma igina hau ri ndirenda kuga atiri ni mitugo ni uraterefwo ni mitugo yaku ni iraguterefa sai mundu ikwe andu materefagwo ni mitugo character mundu ucio ndari na mitugo yo no ingira mitugo ya unduire ri aterefwo ni mitugo yo riu na ndari kaundu gaki ageka mundu wari mwega aturaga na Kenya riu aturaga ugu athiete aingirire undu-ini ucio biu agiterefwo ndangihota we mwenye gwi control ona halini ukoraga we ni gu control hero hori uramu control niguo undu ucio ngi ni mitugo character mitugo yake niguo ukora mitugo yo ni acenjia yo mundu ra na mitugo taga mitugo ya hai ukona mitugo yake ri ina thina na ithuĩ anyway ona toka kwa Kristo ari tuna mengunguto ya Kristo ri ugu niguo mitugo itu yagu ni gucenjia niguo aiko andu ari tuna mengunguto ya mwathani no angĩkorwo mitugo yaku na we monoku mitugo yaku ndiracenjia wina tumitugo turia twakiria mungunguto wa kwanyu ri kana mungunguto wa kwaga kuhonoka ri wina hinya ngukira mungunguto wa Kristo undu ucio ngiri tathomera thiini wa Joshua 24:14 tondu ucio riu witigire Jehova mumutungatagire mutari na uhinga mumuiguite na maoma na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagira murimo ucio wa ruwi rwa Farati ona Misiri mutigane nacio mutungatire o Jehova na riu mugikorwo ni mukuona ari uru gutungatira Jehova thurai umuthi uria muri tungatagira mumenye kana ni ngai iria maithe manyu matungatagira murimo ucio wa ruwi rwa Farati kana ni ngai cia Amori aria maturanetie nao bururi wao no riri ha uhoro wakwa nie mwene na nyumba yakwa ri turitungatagira Jehova one Joshua etandu a Israeli na mera maundu maya amira atiriri mwetigire Jehova niguo na nikure kwe kindu kia mbere na kiuke kiugite kiambiririe kia umenyo gothe ni gwitigira ngai very true
na nä gå rä kuga atä å ndå wothe rä andå mekaga rä nä magå nä kwä å ria atä rä rä Ngai å ndå inä å yå niguo tondå thä na witå å rä a må nene må no rä nä kwaga gwä tigä ra Ngai niguo agä coka kä mwä atä rä na må må tungatagä re tondå caimo Ngai ombä two ambä te må ndå nä getha amå tungatagä re niguo na nä guo tugire haha å ngä aga gå tungatä ra Ngai rä nä kå rä Ngai iria å gå tungatä ra niguo na andå arä a othe tuonaga gå kå gå tirä må ndå twatungatagä ra Ngai nä kå rä a ikoragwo ci Ngai ciothe na tå tamenyaga nä Ngai ä rä kå niguo no andå aya othe wonaga gå kå thä nä kå rä Ngai ä rä a matungatagä ra niguo na akä mera atä na å må thä rä må thuri atä rä rä kana nä Ngai iria cia maithe manyu rä icio cia å ndå ire rä må gå tungatä ra niguo na mwaremwo nä gå tungatä ra icio rä nä kå rä Ngai iria cia gå kå bå rå ri å wa Amori iria andå aya matungatagä ra rä no må citungatä re tondå baida ä rä oho no Joshua akä rå gama na må rå gamo akiuga atä rä rä no niä rä na nyå mba yakwa yothe rä tå rä tungatagä ra Ngai å rä a å tå raga muoyo na nä kä o njugire haha atä rä rä nä wega må no kå rega må rå gamo waku må no na nä wega må no gå korwo na matua maku we mwenyewe tondå hä ndä ciothe waga gå korwo na matua maku mwenyewe rä ona ciana ciaku kana må tå rä re goka rä nä makaga matua mao o menyewe å må thä ngä matuä å ngä tuä ra ciana ciaku cia gwetha Ngai å rä a å tå raga muoyo ciana ciaku rä nä igå tå ra irå mä rä ire Ngai å cio å tå raga muoyo no å må thä å ngä matuä ra matua ma gå thiä kwago na matua ma å ndå ire igå tå ra itungatagä ra Ngai icio cia å ndå ire na nä kä o Jesu aiga niä na nyå mba yakwa yothe niä tå rä tungatagä ra Ngai na å guo nä guo Pastor Samuel aiga either kana andå othe nä maremere Ngai either kana nä andå mathiä kwa å ndå ire either kana nä andå mathiä kwa Ngai icio cia maithe tondå ciho either kana nä andå mathiä kwa Ngai cia mä tä-inä niä na nyå mba yakwa yothe na ciana ciakwa ciothe kä u nä kä o kä rä kanä ro kä rä a njugä te tå rä tungatagä ra Ngai å rä a å tå raga muoyo tondå nä tå etä hau kä ndaiga atä rä rä Joshua kuma rä nau nä moä atä rä rä Ngai kå rä a marutä te niguo nä moä atä rä rä Ngai kwä ndä amahå ranä ire kå rä thå kwä ndä amakä ririe iria itune kwä ndä anaringä ra ciama na å guo nä guo ndoka gå kwä ra haha amba woe Ngai waku ona mawä ko marä a Ngai ekä te thä inä wa må tå ro waku å tungatä re Ngai å cio na angä korwo Ngai å cio gå tirä å ndå agwä kä ire tiga kå må tungatä ra angä korwo Ngai å cio ndarä kä amaringä te rä u wä na rothe rwa kuoya Ngai å cio na gå thiä kå må tungatä ra Ngai icio cia maithe na nä kä o gä tå maga njege gå tungatä ra Ngai icio cia maithe nä kä o gä tå maga njege gå tungatä ra Ngai icio na maroho ma å ndå ire nä tondå niä caimo nä njå atä rä rä nä kå rä kå ndå Ngai angä rä tie nä kå rä mä rimå Ngai ahonetie nä kå rä ciama korabatara kå rora å ndå å ngä må nene gå korwo wä muoyo tha ici nä gå korwo ndä muoyo ona thayå å cio ndä naguo rä ndihetwo nä Ngai cia å ndå ire ndihetwo nä maroho ma å ndå ire niä nä hetwo nä Ngai å rä a å tå raga muoyo na nä kä o njugaga atä rä haha Musa eraga Ngai atä rä rä mwathani nä ngwenda gå tå ra ngonete na thutha na kä o kä Ngai kiuga atä rä Musa rä endaga kuona Ngai na mbere nake Ngai akä ra Musa atä rä rä ndå ngä njona na mbere å tå re na kä o kä Ngai kiugaga atä rä nake Ngai rä nake Musa rä akä ona Ngai na thutha Ngai rä onirie Musa back akä muonia må ng'ång'åtå wake na kå muonia må ng'ång'åtå wake amå rie atä rä rä Musa akä andä ka mabuku maya matano ibuku rä a Genesis o kä ambä rä ria nayo thä ndiarä å rä a yarä nä tondå Ngai Musa rä nä onire Ngai må ng'ång'åtå nä onirie Ngai back na å guo nä guo njä rä te Ngai atä rä rä mwathani ona rä a rothe ngå tå ra rä nä ngwenda mwathani ndå re nguonete na thutha reke ndeithie mwathani gå tå ra njå thä rie må ng'ång'åtå waku reke må thamaki ndå re ngwambararä tie na må ng'ång'åtå waku no gå tirä må ng'ång'åtå å ngä mwathani ngathiä kå rä guo tondå mä ng'ång'åtå yothe mwathani wandutire kuo å kä ndeha thä inä wa må ng'ång'åtå wa Kristo tondå nä woä atä må ng'ång'åtå å yå nä guo ndä rabatara pasti citå itiarä njega mä ng'ång'åtå itå ndiarä mä ega no mä ng'ång'åtå ya Kristo rä toka kå rä we rä mä ng'ång'åtå ä yo rä nä yo Saimo etomete tuhane uguo koguo no nje hoe mwiroreri witu tiga gwitikira kunyitithania na Ngai na ming'ong'oto na maroho ma unduire wes nyitithania na muri kwe maundu ta maya ma guthina maundu ma mirimo maundu ma witikaji wa thakame maundu maikuo maundu ma guthahia tiri mekonekana thiini wa muturo waku no ngirugama ta Joshua na murugamo ati nie na nyumba yakwa yothe ndiratungatagĩra Ngai kindu kia mbere ri Joshua ri he maundu abira gwika ati namo gucugurikira ni pasti ciake nikio mbaya muri atiri either kana maithe manyu matene muhoye Ngai ucio kona ni atiri Joshua ri ni acugurikiire pasti ciake na waga gucugurikira pasti ciaku
he maundu megutura makumaga thutha undu wa keri Ngai ni atiaga matua mothe ma mundu Ngai hau etereire matua maria ugutua kuma ndagika ino niguo na Ngai ni ekumatia na Simon ni tuguthii na mbere na tabarire ino ya ming'ung'utu ni tukaigira riu muno ni kuhutitwo hutia horo wa ming'ung'utu ya family ni tukaigira horo wa ming'ung'utu ya njohi turore andu aria nginya thiini wa Biblia ni tukaigira thiini wa ming'ung'utu ya ihiko turore nginya thiini wa ming'ung'utu ya mathire turore thiini wa ming'ung'utu ya mwitio na tumicuthiririe wega na njira nene na nigetha tuhote kuhingura andu aya a Ngai maitho koguo ri tukundiraga umuthi na maroho na ming'ung'utu ya unduire niguo Thank you muno Pastor Sam. Wanyona ngea thimu ringi ni nyenda kunuti tondu tuiganona. Na gutire otaguo uga atirire. Gutire mundu utari kiundu gia kwao. Na gutire family itari kiundu gia kwao. Angi ugakora mena kiundu kiega na amwe kiu. Na ona kwina maundu mega ndigwiciria he kundu kwaga maundu moru. Uguo no wega niho tugaga riu yo gagicokia meciria maku na thuthai. Ugakirora maundu magwitu maria moru no kamenya uri ukuhota kwiyamurania namo riu ho ni gugitua matua kana ni Ngai ugutungatira kana ugutungatira Ngai icio cia unduire Joshua era andu aria umenye kana ni cia unduire ugutungatira kana ni Ngai cia mori kana ni Ngai cia bari kana ni Ngai cia rogi no kihoto giaku nawe ukimenya atiriri otoria tugire haha Ngai ni akuheaga choice ya gwika undu wothe urenda gwika no gutiri undu utari results na ni ungenirie muno Pastor Sam ni undu wa andu aria mahuthagira Ngai icio ng'eni na andu aria manahuthira urogi kana hoi mihianano result ya maundu macio mothe ni mathina family ni ciao mathina matahanaga ungigathi family ukore kundu kwina mathina kundu ku umenye roho urogi urehaga thina tariri leke oguo igatu no njitikiria reke mwe ngoni nigetha hore ciugo cia kuhinya humburia Job 40:12 Job 40:12 Job ifukuria Ayubu 40:12 ikauga atiriri kifari acio egereri o mundu thome no ke thome yo rauga atiriri rora mundu o wothe mwitei rora mundu wothe mwitei na umunyihie rora mundu wothe mwitei na umunyihie umemende ngoja na umumende rora mundu wothe mwitei na umunyihie na umumemende andu aria aganu othe aganu o haria marungi othe marungie mathike othe hamwe tiri-ini mathike othe hamwe tiri-ini umohe mothiu na nduma umohe uthiu mbirira-ini kuu mbirira-ini aya niguo ino ni resort ya andu aria othe etei andu aria othe aganu andu aria othe matungatagira Ngai ri haha niho mekaga mohagwo na nitukura haha na igweke nitukahwa atiriri gitambaya kiria kiohaga andu na maroho ma unduire niguo umuthe Saimo uguo igari andu othe manathi kwago ri ni andu othe amemende ni mamemendagwo andu acio makanyihio tondu guthii kwago ri ni kwiyombereria ni kwiyambararia kuhoya Ngai ri ni mwitio Ngai ngiri cia unduire ri ni mwitio ni kwiyona niguo andu acio ri mathikagwo thiini wa tiri-ini na makahumbirwo uthio wao na itambaya niki gitumaga mahumbirwo uthio wao na itambaya ni kuonania atiri andu acio miturire ao ri ni gukue kuaga na panene Saimo yanathie kwago na panene yanambararia magongona maya miturire yao ri ya miturire yao ni gukue kuaga no mage gukua miri no no maundu mao kumanagia na hau ri ni gukua makuaga ihiko ciao ri ni gukua kuaga niguo financial breakthrough ciao ri ni gukua kuaga ni guthi kuithikagwo tiri-ini ugakwa kwi maundu maku marugamite no ni guthi mathikwo tiri-ini ndaria maundu macio to ni mo tugacothirie hingo engi nguonie resort cia maundu macio ukarigicio na roho wa nduma na banene yanathie na nitwinaria haha na banene yanathie kwago na banene yanahoya Ngai ici na banene yanambararia magongona maunduire kumanagia na hau thiini wa family yo ri ihuragwo na roho wa nduma na fefa na micio ndeagaga mirimo ifafa nduri riri andu acio matire riri ona atia makithikwo na tiri-ini na makiona roho wa nduma na matingitikirwo ni mahiu matingitikirwo fefa
favor matire identity nikio mahibretwo mothio mao ona matimenyekaga very true no na reke ngwire uguo riria wathikiriria topic teno ri ino na ni these are very nice topic ya tu ona no tumete ne ya gutanova aikoro ni uragerera maundu ta macio na hindi ngituoka ha ni tukamuhe result ya maundu macio mothe aikoro we ni uhuthagira orogi wanagerera maundu ta macio tukuonie hari ukaumirira niguo ugarurukire Ngai no tikare na maundu macio because it is not too late na angikoro hihi we nawe warora thini wa muturire waku wacokia maitho na thutha ni urona ta kwina maundu macio ri na nduri wehota kwiyamurania na muri ona to ukihurira Pastor Sam agutare na agutaririo uri ugwika na thengio muno Pastor Sam ni kwa discussion hiyo na he mutumia urahurire na arahoya namba yaku na reke ngwire tondu andu ni marahingicwo maingire maundu-ini maya ugakora mundu umwe nginya ni mundu ungi ni very successful Ngai amurathima wega amuhe indo wega amuhe family akinya handu ambia kuhingicwo riu no ngiendona toka wingire guku fiu na ni Ngai ugukinyitie hau indo hetwo ni Ngai ucoke uthio tware maundu-ini ta macio urutagire mburicio magokona ino ni kunino ukwinina piu we ni ndakwira atirinde Pastor Sam na ndirario guo ndina ma ndina andu ingi gutarira mundu umwe eri atatu ana atano atandatu mwanja maingirire nyemu ciokire cietagwo gwa tandai makiambiririo guruki ucio na wiyethe ino iri undu ucio taru he mwenje managia nayo maguru na hindi wacemania nake maguru na ukia burudi na arethia nginya ku ni ta magurukire maundu macio ni magukugurukia riu we uma kigongona-ini kia Ngai wathie gwitukania na kigongona kingi kia mori ingithii uguo na kia nduire Ngai icio cioyagirwo miti-ini imagine na nwa he handu hangi waririe wangenia muno Pastor Sam ati taru nie guka nie ndigwicire ni akinyete Nairobi ndoi Nairobi na ni wanathari ona ndathomire aturaga na ruthigaro ketagwo kiraiko uguo athi akiumbagwo ni tukina guku thutha tugecora eci mundu ucio nginya njiguaga ndiukana ara atumia igana na mutumia wa mwico mahikania athire kundu kunene muno kundu no tagikinya thaa icio ngithie nginya mathiko toro tutigutho ni kunene muno njoke ate riu thie njukirie ngoma ciake aca ngeke ndikwenda maundu macio ate mugongo twake niguo renda aikoro baba okiria kegerie kunyamurira na maundu macio riu ni nani nditue mugi muno ati ndathie gukiria maundu macio ndikwenda maundu macio reke njikare mungunguto-ini wa Kristo niguo na kuu ni nyoneire wega ugakorwo tu wina riri ona mungunguto wa Kristo kire uheana kindu kia bene thayo riri na gitio ta imagine tege gwe atiriri ndari gwira mundu ha ino nginya andu makoma mahuthitio muno na makamenwo mundu ucio ahonoka niguo mundu ucio Ngai amuheaga thayo akamuhe nginya gitio gukija bengi arutite nguo ya gwitu ikatinde kirura ku broti niguo kiria githeri niguo andu makimumena ri no yahonoka ri Ngai akimwerithie andu makimiendai nginya makiriganwo nginya ni njageo monete ona thaa ici Pastor Sam tani urithi mucemanie na mundu wi uigue mundu ringi ni muguikarite na mundu na ndui kana ni muhonoku no uigue ni ambia gukugwetera ciugo cia Ngai mundu ucio ni muheaga gitio immediately no kona mundu wi ruo na haria ngumikite ti ndamuiga uguo ri no angambia Simon gukuhe ndeto ingi ona ndenda kumuthikiria urigagwo ni kiarauga riu ona utagikimuhe ihinda ndukimuhe nginya matu maku ni taguo ngiri na ni uru muno ri na reke tuiga na maundu maya uguo tugaga atire Simon ma ndina gutuira miario niguo reke matucungage uguo raiga maundu maya tondu saitani ri ndagaturehere maundu mangi atunyitire na maundu mangi tondu ni mundu ungi arokie kunjia ati anga cucu wa cucu na nikamona kanini ati cucu wa cucu wao ri ati ndari muhike ndari mugure wega ndagurirwo re kwagirire wamenyire kuwe kwanza umenyire riu karigu ati nikirira niko karenda guthi kumugura riu koi na itheho na mamu wao ri na kara gomithania ndu na maragetwa ndu na cucu wa cucu wao na ndikire mukuru nikana kanini kungira ri ni na ndikimukorete na kumurege na hau na kwageka ugu maundu maria konete nginya ku thini wa family yo tondu gokiria maroho mangi tondu ngoma iturekagio ni guthinjirwo very true riu kahura maroho mangi kahura mingungutu ingi mingungutu ingi ari micongi muno riu ni ukahagura mirimu ingi karahura kuu na andu ni matige guthinja ugu na ni njugaga haha
sai mutige guthinja andu ni matie kwanyuka uguo guthinja ona mona vine njugaga mundu angigakura muthinja hau menye kwina kirikano arenda guguthondekera ringi gia thina ura na maguru thie ndukanetikire guthinja ndukanetikire kuruta magongona mau tondu igongona riothe rirutagwo ri ni riri hinya wa rio either kana riri rutwo mwena wa Ngai either kana rutwo mwena wa ngoma na nikio mundu wetagwo Barakire eraga mundu wetagwo Balamu ati njakira kigongona ha akire igongona mugwanja o muthenya ri ni kuri kigongona kiria kiaragia na nikio rutire thiku mugwanja tondu endaga atire kumanagia na hau o muthenya ri gukaria kigongona giki o muthenya ri gukaria kigongona giki o muthenya gukaria kigongona giki riu magongona mangi marutagwo ri megutura maragia gutakoneka mundu wa gukiria magongona macio ri megutura maragia oru thiini wa family yaku megutura maragia oru thiini wa wira wa moko maku na andu marahinyiririo ni sacrifice na magongona maria manaruta ona gikono nguku ona gikono kanyoni ona gikono ndutura waruta titige kuruta tondu no ne tare oguo no maundu maria megucioro kumanagia na hauri ni ukaremwo ni kumakura sai mukire kiratuma andu ingi magiike kire kiratuma andu ingi muthe mathinike kire kiratuma andu ingi mamene Jesu tondu mokite metokoyanitie na giko gia kwao na magongona mangi mohetwo nimo riu oka kwa Jesu ri arenda tumenyero twehere hau tutingiehera ni uri na bathi makiengi irabatara kurutirwo wira ni Ngai. Very true. Daria muno. Thank you muno Pastor Sam. Maundu macio ni mabata muno. Tondu ni ndironire ni marahutia andu na andu ni marathikiriria na ugakora andu ni maragerera maundu macio. Taru kugerera mutumia ucio ndirakwira uranjaragiria. Uguo ri undu uyu ni no guteithia andu aingi. Niguo. Na wathikiriria video ta ino ngikorwo wina mundu urakora hihi kana wina mundu uramenya ni aragererio gacira ta kauri mutumagire video ta ino. Eni Ngai amurathime na mwike wega Pastor Sam, thank you muno. Ni ukuhe andu aya namba ya thimu na direction ya kanitha tuhoera tucoke turikie. Namba yako ya thimu ni 0727397608 jokera ringi. Namba yako ya thimu ni 0727397608 ngoragwo haria Umoja Thiri handu hetagwo kwa maji twikienda wa kwa maji police post umite na town ukuingira gari namba 39 ikuige stage ya kwa maji ugikroka hau maguru ni ugukora kwa maji police post twikienda wa kwa maji police post ni ngioge hodra thimu agikona wende guka no gutumire pin na oke muthenya wa Monday ginya Friday ne tukona morning devotion kuma kiroko thinasara ginya thaa igire muthenya wa gatatu ne tukona fellowship muthenya wa Thursday tukoragwo na mahoya na deliverance ni tondu wa mingungu tuteno muthenya wa Friday ne tukona warfare prayers muthenya wa Sunday ne tukoragwo na ibada uyo tari kanitha na no ende kuthoma hamwe na ithui no oke ithui tutietagia magongona tondu twetekete ati Kristo no igongona riria rutirwo ni tondu wa miturire itu no agikwo ngenda kuheana no ndwa kwendera murango ucio ni ukoragwo wi muhingure arafu undu ucio ungi kanitha gwitu gutihingagwo indi ciothe kuma Monday ungenda guka kanitha-ini bata no uke na ni gukora mundu kuu uria umenyagirira nyumba iyo kuu ni ukuingira no hoye kei tuhoye ni twagutia gaturume gatheru ka Ngai we mwathani we wonanirio ni tondu wa miturire itu ni tondu wa gutuhonokia thengio Kristo tondu wa gutukwira mwathani twairia haha ati mahindi maku matiunangirwo na nigetha muthamaki tunyitithanio na mingogote yaku mwathani ni twatangatha kuma ndekeno Ngai tutikoho ni maroho ma unduire gutire maroho ma ndira megutwoha thiini wa ritwa ria Jesu kiria kiahanikire kiuru kuri andu aria tutuitwo muthamaki ni twatangatha gitikuhanika gwitu ndatangatha kuma ndekeno Ngai tutikumwo thutha ni irumi cia tiri magongona maria mana barario thiini wa tiri ni gwitu ni twamagwithia thi magongona mothe mogo magongona mothe moraguri ni twamagwithia na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na ndekeno muthamaki twatangatha igongona ria mutharaba muthamaki ri kure miturire itu ri kure ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu ndatigithukenia andu haya mathamaki na maroho mothe makwo kiria muthamaki kianahanika thiini wa miturire hao gitikuhanika kuri ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu tuingata roho wothe wa gwituma na gutumwo thiini wa ritwa ria Jesu na ndagikeno muthamaki ni ndohora andu aku ni ndohora miturire yao aria mohetwo ni maroho maya ma ming'ung'utu ndatangatha ndagikeno mohoro thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu andu acio wahonia ni thengio Ngai ni tondu andu acio wohora ni thengio Ngai ni tondu wa family acio wakura aya muthamaki maturite maumitwo thutha ni mirimu ya cancer ni tondu wa ming'ung'utu ya cancer ndakania mikonga cancer no na ndaria kuma thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo muthamaki ni ming'ung'utu ya sukari ndariria ming'ung'utu ino na ndatangatha muthamaki ithuĩ ndĩgũtũkinyĩra thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mohetwo ni ming'ung'utu ya witiki wa thakame ndakania witiki
thĩinĩ wa thakame na twatangatha nĩ kũrĩ na thakame itekire mũtharabainĩ ya mũrũ wa Ngai twatangatha thĩinĩ wa family citũ mũthamaki gũtikũgĩa na wĩtĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha andũ aya mũthamaki nĩ makũrwo mĩtũrĩre yao mũthamaki nĩ yakũrwo marĩtwa mao mũthamaki nĩ makũrwo nĩ tũĩ mũthamaki marĩtwa nĩ marĩ ma nĩ tũĩ mũthamaki andũ arĩa makire kuo mbere nĩ marutĩire marĩtwa maitũ magongona na magongona mothe gĩkorwo mwathani matikũrutwo nĩ ũndũ waku marutĩirwo maroho na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatigithũkania andũ aya na maroho marĩa mothe maumaga marĩtwa mao thutha na ndatangatha mũthamaki rĩu marĩtwa mao nĩ ndamadedicate kũrĩ we Ngai na ndatangatha marĩtwa maitũ mũthamaki rĩu nĩ mamũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatigithũkania andũ aya na mĩmĩgũtũ yothe mĩũru ĩrĩa mũthamaki anakorwo thĩinĩ wa family ciao ndarĩria moko mao ndarĩria mĩtũrĩre yao ndarĩria ciana ciao mũthamaki nĩ makũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩngĩ ũngĩ nĩ tondũ nĩ watuohora nĩ rĩngĩ ũngĩ nĩ tondũ nĩ watuhonokirie ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai tũteithie kũrũgama mwathani tũteithie Ngai gũkũhunjia na manaroho tũteithie mũthamaki kũgĩa na mũrũgamo tũteithie Ngai gũkwĩhoka tũteithie Ngai gũtwĩtĩkia o toguo mũthamaki Joshua igire atĩ we na nyũmba yake mwathani marĩ gũtungatagĩra twatangatha ciana citũ itikũiywo nĩ ũndũire twatangatha ciana citũ mwathani itikũrĩra kwa ngomi itikũrĩra kwa magongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twameta na twamaitho hitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ o ta ũrĩa mwathani wetĩkĩririe ciana ciĩthiĩ mũthamaki gũtungatagĩre ona Farao ageretie kũrega mũthamaki nĩguo twatangatha Farao wothe ũregete na ciana citũ nĩ twatangatha rekie na ndagĩka ĩno Ngai twatangatha ciana citũ nĩ ciakũrwo mĩtũrĩre itũ nĩ yakũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndiũngĩ nĩ tondũ wa platform ĩno na Simona rutia kia wira mũthamaki nĩ ndamarathima nĩ ndarathima mawĩra ma moko mao ndatangatha matikumera kwago matikumera kũragũri nĩ twamahitha nĩ ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai na ndatangatha mũthamaki gũtirĩ maroho marĩ faith mũthamaki mekoma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarigĩrĩria studio ĩno nĩ ũndũ wa mwaki roho mũtheru wa Ngai na ndatangatha mabataro mao mothe Ngai nĩ ũgũcemania nao no makĩrĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndaria rũirigo rwa mwaki igũrũ rĩgiĩ studio ĩno na family ya Saimo na ndatangatha mũthamaki no matoranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ attack ona imwe ciago mũthamaki kũmahithũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe mũthamaki ũgũtũtoria nĩ tondũ tũ ũthamaki-inĩ waku guoko gwaku mũthamaki kũmatũigitĩre na kũmakũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki nĩ ndamarathima. Amen, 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 amen. Thank you a lot Pastor Sam, God bless you so much. Nona yaro kugitagira amen na kuhe grace ya guthii na mbere kurutana uhoro uyu rutanaga wa gutaukwo ni maundu ma kiroho amen na favor nene muno amen na nyingi. God bless you so much, nitukwendete muno mugie na ihinda riega kinya hindi wengi. Asanteni sana, thank you. Doka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikoni wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwenda ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 33
3313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici. Ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti. Na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno. Ni handu haikaraga itonga, ni handu haikaraga atongoria, ni handu haikaraga ma celeb, ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku. Na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake, tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50. Uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest, ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku. Ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini. Eroreri akwa kana arata akwa, undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino. Ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini. Kundu guku maundu maria meku ni maingi muno. Guku kwina mathukuru, ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo, ni ndona ingi itagwo Royal Brain. Uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara, mathukuru me haha hakuhi. Mafengi maihuire guku, ngiuka ni ndona fengi ta KCB, Equity Bank, ni ndona Cooperative, ni ndona mafengi maingi muno. Okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi. Ni ndona KFC, ni ndona chicken ini cirio guku, wenda kunywa kahua at cafe, ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas, Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri. Yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu. Undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twaranirie nawe. Ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot. No ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria. Broti ici cina ready title deed, uguo wagura ni ready transfer. Wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau. Mwikaribu sana, hurana beo ya thimu 0724 333313. Karibuni sana.